Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetikira kunyitanira nao kiumia giki thiini wa igongona ria worship experience. Igongona riri na riria rikagwo o kiumia gia kiri kia o mweri rigatabanĩrio kuria kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagucokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatutongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagati, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makeria Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai mũtũra muoyo. Firaoni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ arikana Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a, nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firaoni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri wa wetatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre, na Ngai arokũrathima. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage
gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 28 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno Mwathani nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire tiga we. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Thĩ ĩno yothe Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Ũguo na ngai ici ingĩ nĩ kũhenania ihenanagia. Ngai cia Baali ti Ngai, no we wĩ Ngai mũtũra muoyo. Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Ngai ici ingĩ nĩ kũnyũrũria inyũrũragia, Ngai ici ingĩ nĩ kũnũha ciũnũhaga. No we kũrĩa gũtarĩ thayũ nĩ ũhandaga thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũhandaga gĩkeno, kũrĩa gũtuanĩirwo cira ũru nĩ ũkaga na ũkarũgamia kĩhoto gĩaku.
no nĩ tondũ wĩ Ngai, na ithuĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũiguaga mahoya maitũ, tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, tũkũhoyaga nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ, nĩ ũtũgitagĩra na ũgatũmenyerera. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngĩtĩkia Ngai mũthamaki wa thamaki nĩwe ũharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ metha nditũ warĩte no nĩ tũkũmĩrĩra, nĩ metha ĩruo ũthagathagĩte no ũthagathagĩte nĩ tondũ wa mbarĩ ya Jakubu, ndũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũngĩ, ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa Mũisiraeli ũrĩa ũrenda kuohora na ũrĩa ũrenda umio kombo-inĩ. Metha ĩno ũmĩharĩrĩirie nĩ tondũ wa rũrĩrĩ rũrĩa wendete, metha ĩno ũmĩthagathagĩte nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩna ruo nake, ũrenda ohoke na ohorwo nĩgetha ahote gũgũtungata. Firaũni akĩario nake nĩ Musa, akĩrwo reke andũ aya mathiĩ nĩgetha magatungate Ngai wa irĩma-inĩ, no Firaũni akĩumia ngoro agĩthiĩ na mbere na kuoha Isiraeli. Namo mahũra marĩa mamũkorire mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mwathani wakwa akĩoya moko na igũrũ akiuga Ngai wa Musa nĩ Ngai. No nĩ tondũ wa roho wa gũtukana na roho wa gũthangania, ona marekereria no amoimire thutha. Nĩngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndwarekire Isiraeli makinyĩrĩke, onawe ndwĩreka tũkinyĩrĩke hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ona tuohorwo na tuoima cioho-inĩ cia ũgono ũragũri, ona tuoima cioho-inĩ cia ũici, ona tuoima cioho-inĩ cia ũtharia na ũmaraya, ona tuoima cioho-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Jehova, ona maũndũ maya matũbuata matiĩtũkinyĩra tondũ nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Nĩ kũrĩ na mwaki wa roho mũtheru ũrĩa ũgwakia, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa wendete mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũkũgitĩra andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra Ngai mũnene wa nene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũthamakaga gũkũ thĩ guothe. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mwathani, we watũmire Isiraeli riumwo thutha na rĩtikinyĩrĩke. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya na moimwo thutha nĩ maũndũ marĩa mekuma thĩinĩ wamo na moimĩte thĩinĩ wamo matiĩkinyĩrĩka na mationeka, tondũ nĩwe ũmohorete, tondũ nĩwe ũmathurĩte, tondũ nĩwe ũmamũrĩte. Nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ makinya harĩa hagĩrĩire, nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ magũtungata nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ na ciana cia ngenge arĩa tũrĩ nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na arĩa ũharĩrĩirie nĩgetha maigue kiugo gĩaku na maigue mũgambo waku, maigue ndũmĩrĩri yaku na mamenye ngoga yaku ũrĩa ĩtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Aya ũmaharĩrĩirie na ũkamarĩra metha, metha ĩno thagathagĩte mwathani nĩ yaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama ĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ, tũma ndĩkagĩe na kĩũnũhu kĩa ndaimono. Metha-inĩ yaku ririkana nĩ warire Jesu kĩgongona gĩtheru, na ngũkũririkania ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. No metha-inĩ yaku ndĩagire gũcererwo nĩ Saitani, tondũ noho Judas aikarĩte, noho Judas aikanagĩria moko nawe. No nĩngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ we nĩ wataũkagwo na ũkamenya. No arutwo matiataũkagwo Saitani metha-inĩ ĩmwe nayo, arutwo matiataũkagwo Saitani aikarĩte harĩa maikarĩte, meciragia Jesu eho gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩoneka. No metha-inĩ ĩno gũgĩtarĩrio, gũkĩharĩrĩrio na gũkĩoneka gĩkuũ, tondũ Judas nĩ aiyũrirwo nĩ roho mũũru, agĩteng'era thunagogi-inĩ gũthiĩ gũkwendia na gũkũneana mbeca. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tondũ we no woĩ. Metha-inĩ ĩno twarĩte ndetia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetia Ũtatũ Mũtheru mwathani ũrĩa wohoranaga na ũrĩa ũtwaranaga na andũ aku, ũtwaranaga na andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete. Nĩ njũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũkwĩgocithia, nĩ njũĩ nĩ ũkuonekana metha-inĩ ĩno. Arĩa mekũrĩra mwathani na arĩa mekũnyuĩra, Ngai wakwa mwathani wakwa, makiuma haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mekuma marĩ ohore, mekuma marĩ arathime, na moimagara ũguo moime kĩoho-inĩ gĩa Saitani, matiĩkinyĩrĩka nĩ roho wa Firaũni. Ona watuma thutha ndwĩtũkinyĩra, roho wa ũtharia ndwĩtũkinyĩra, roho wa
wa uici ndwitukinyira, roho wa mirimu ndwitukinyira, roho wa maritwa maria twitagwo maria mehinya marugamaga, maritwa maya roho ucio ndwitukinyira, ni tondu we Ngai utheragia, we Ngai wa muraga, we Ngai wikaga maundu manene. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, ni ndagutia we Ngai wa Isiraeli, we tacenjagia no tagarurukaga. Ndahitha andu aya thakame-ini ya Jesu Kristo, migui yothe ngeikio na kuri ithuĩ na ngeikio na kuri andu aku aria thagathageire metha-ini no hwaini wa umuthi. Jehova muthamaki wa thamaki, Ngai we uiyũirwo nĩ tha, migui ĩyo ndĩkũmakinyĩrĩra, nĩngĩmahutia ndĩngĩmatihia, nĩ tondũ nĩ mĩturumbaru mĩthia. We Ngai ndambararia na Ngai ndagoca, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega Ngai kĩgongona gĩtheru, ingĩrĩra kĩgongona gĩkĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, ndetia hinya na ndetia roho mutheru wa Ngai, ndetia presence ya Ngai, ndetia rutani wa ũgĩ wa roho mutheru ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku Mwathani, ũrĩa ũratigĩire arutwo aku, ũramera iyũkiai roho mutheru, na ũramera ndwĩ matiga ta ciana cia ngoriai, nĩ ũkũmatigĩra mũteithia, ũramatigĩire mũteithia nĩ tondũ wa kũmwenda na nĩ tondũ wa kũmenda. Na rĩrĩa mũteithia arokire guoya ũrathira, rĩrĩa mũteithia arokire marohoka, maroima Jerusalemu na marathiĩ matũũra-inĩ, ithua irathiĩ nacio nja irahona na itumumu irona, na wĩra waku ũratuĩka wa kũrutĩka. Roho waku nĩguo ndetia, nĩgetha ithua ici ciĩtware, nĩgetha cionja ici ciĩtware, nĩgetha itumumu ici cione, nĩgetha arĩa mohetwo merwo nĩ mohorwo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha njohore athĩni, nĩgetha hunjagĩrie thĩni ũhoro ũrĩa mwega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ũrarũgamire nakĩo Jerusalemu thunagogi-inĩ. No Farisai na andĩki marũa maraga gũtaũkwo na maraga kũmenya, no ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku nĩngũrĩtĩĩa na nĩngũrĩkumia, tondũ matinataũkwo na matinamenya, nĩ tondũ rĩrĩa ũroigire Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa Isaia 61 atĩ nĩgetha ũhunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo mere nĩ mohorwo, no ũramera no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Nĩ gũgũkĩrĩra maragũkĩrĩire, nĩ gũkwamũka marakwamũkire, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, tondũ matinakũgera ngero ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ona ithuĩ tũtiĩgerwo ngero, ona ithuĩ tũtiũragwo na tũtiĩkua na tũtiĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona Farisai na Sadukai na andĩki marũa mokĩrĩra, ona morota matiĩnina, ona mageria matiĩhota, nĩ tondũ wa hinya na roho mutheru. Tũhithe ũtukũ wa ũmũthĩ, hitha nĩ tondũ wĩ Ngai, hitha mũthamaki wa thamaki, reke njarie ũrĩa ũkwenda na njuge ũrĩa ũtariĩ. Thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwenda, athamaki makĩendaga na matekwenda, anene makĩendaga na matekwenda, athĩni makĩendaga na matekwenda, athuri na atumia makĩendaga kũigua na matekwenda. Reke njarie mũgambo waku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen and amen and amen.
Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetikira kunyitanira nao kiumia giki thiini wa igongona ria worship experience. Igongona riri na riria rikagwo o kiumia gia kiri kia o mweri rigatabanĩrio kuria kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagucokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Ndagucokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatutongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩigwĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firaoni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩa rikana Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩamenyaga nyoka ĩrĩa nene, Firaoni mũkũrũ, nĩyatoretio na nĩyathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa ĩtatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre, na Ngai arokũrathima. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na ithe witũ, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na wega wa Ngai witũ ũkanjigana mũno, thayũ wa Ngai witũ ũkanjigana mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Jesu Kristo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩho nĩgetha twambararie, tũnenehie, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai witũ. Hinya wa Mwathani witũ nĩ mũingĩ, na ũtugi wa Mwathani witũ nĩ mũingĩ,
na gutire ngai ungi tiga ngai uria twendete. Tutanambĩrĩria rekei tutherithie kigongona kia ngai na tuurie rutha nigetha tuthie na mbere no tungata witu na tuthie na mbere na kiugo kia ngai. Nindagutia muno we muriithi mwega, nindagutia muno we Jesu kigongona kia ma, nindakwambararia muno we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we utacenjagia na utagarũrũkaga. Twi moko-inĩ maku, ona niĩ ndĩ moko-inĩ maku, ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nyitana guoko gwaku kũrĩa kũrĩ tha, menyerera ngoro yakwa na meciria makwa, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthambie no ũtherie nĩ tondũ nĩ unangaga maathani maku 10. No ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, Ngai wakwa mwathani wakwa nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe naniĩ. Ndakwambararia tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, ndakũnenehia Jesu kĩgongona gĩtheru, ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũtugi, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Reke Ngai wakwa mwathani wakwa kĩgongona gĩkĩ gĩgũtungate, gĩkwarĩrĩrie na kĩingĩrie andũ aingĩ ũthamaki-inĩ waku. Rĩu ndahoya wĩtĩkĩre gũkĩamũra na gũgĩtheria, na nĩgetha wĩra ũrĩa ngũruta ũgũteithie na ũkũgocithie. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. No ririkana mawonja na mawathe makwa no maingĩ, no nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmamũrĩte, na ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmaririkanĩte. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Wĩra ũyũ Ngai nĩ mũritũ, wĩra ũyũ nĩwe ũhũthagia, wĩra ũyũ nĩwe tũrutagĩra. Kaingĩ mũndũ nĩ arutaga tũkoyanĩte, kaingĩ mũndũ nĩ arutaga arakarĩte, no Ngai kĩgongona kĩa ma ndwanonania na ndwanarũa mbara na ithuĩ. Nĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ na matũkũya, nĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ na maruo. Nĩ ũninaga ruo na ũkeheria kĩeha na ũgatũgiria maithori, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ wega we Ngai ũkoragwo ũgĩtwarana hamwe na andũ ake, ndũmatiganagĩria, ndũkae gũtũtiganĩria Mwathani, na ndũkae gũtũrekereria moko-inĩ ma thũ, ndũkae gũtũrekereria moko-inĩ marĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Ndũkae kũndiganĩria moko-inĩ marĩa metũgagĩria, ndũkae kũndiganĩria moko-inĩ marĩa meyambararagia, ndũkae kũndiganĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩtambuura mwĩrĩ ũyũ na ngoro ĩno, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ onawe magũtamburangire mũthenya barigici. Na nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku, nĩwe ndĩrirĩirie gũtungata, nĩwe ndĩrirĩirie kwambararia, nĩwe ndĩrirĩirie kũnenehia. Ngai wakwa mwathani wakwa, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha na wĩtĩkĩre kũnyonekanĩra. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo wĩra-inĩ ũyũ na ũhe ũtaũku. Jehova, ndĩtigithũkanĩtie na thũ cia ũhoro wa ma, na ngetigithũkania na ahoi mĩhianano, ngetigithũkania na arĩa makũrĩaga na mĩromo, no ngoro ĩiyũire maũndũ maingĩ ma gwĩcarĩria na ma kwĩyanĩka na kwĩyethera na kwĩhurĩria. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra kũnjiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũhe roho wa ũũgĩ, ĩtĩkĩra kũhe roho wa ũmenyo. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai, wĩgocithie harĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana, nĩgetha wĩhokeku waku wonekane. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakĩamũra na ndagĩtheria. Ruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩwe, heana ũmenyo kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩwe, ũũgĩ wa thĩ nĩ ũgũkinya mũthia, no ũũgĩ wa Roho Mũtheru ndwĩkinya mũthia. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngĩaria kiugo gĩaku, hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ũreke ngũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no ndigakenie kĩrĩndĩ gĩkĩ kana andũ arĩa manyumĩte thutha. Ũreke ngũkenia rĩwe Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia, ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndeiga harĩ we ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na wegocithia naniĩ ngumo na ũgoci nĩ ciaku.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen.
Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwendete. Kwĩ hĩndĩ gũkinya tũ stabilize wega, kwĩ hĩndĩ gũkinya tũtĩye maũndũ mothe, mathaa na maũndũ marĩa mangĩ. Kũrĩ o maũndũ tũrathiĩ ũguo tũgĩthondekaga kahora kahora, na ngetĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Na tondũ Ngai nĩ arĩ tha, haha tũkinyĩtio nĩ Ngai, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, na ti hinya wa mũndũ, nĩ hinya wa Ngai. Wahota gũkorwo rĩngĩ nĩ wĩciragia nĩwe tiwe, nĩ Ngai. Ndahota gũkorwo rĩngĩ nĩ ndĩciragia nĩ niĩ ti niĩ, nĩ Ngai. Ũguo haha tũkinyĩte na haha nginyĩte niĩ, ndikinyĩtio nĩ mũndũ, nginyĩtio nĩ Ngai. Haha ndĩ nĩ hinya wa mahoya, nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai, nĩ hinya wa ithe wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ andũ rĩngĩ nĩ mehenagia magetua ngathĩ, nĩ kũrĩ andũ metuaga ngathĩ atĩ nĩ niĩ gĩthirĩ akinyire agĩkinya harĩa. Nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ mũgongo wa mũndũ ndakinyire, ndirĩ mũndũ ndatuire staircase, nginyĩte haha nĩ tondũ wa Mwathani. Na Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũnyendete, na wendo ũcio ũnyendete naguo ũnyendere athuri aya naguo, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tondũ ũyũ nĩ wendo wa Ngai, na nĩ wendo mũnene wa mũndũ kuma harĩa rũkũngũ-inĩ, Ngai akamũigĩrĩra kametha-inĩ ta gaka, na akamwĩhokera gũkorwo akĩarĩria andũ erĩ kana atatũ, na makamũthikĩrĩria na makaigua ũrĩa aroiga. Nĩ kĩama kĩa Ngai, na ũrĩa kũrĩ nĩ ũguo kũrĩ, na ndũngĩgarũra na ndũngĩcenjia, na ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai. Niĩ no ndũgame ta mũrũ wa ithe witũ Paũlũ, njuge niĩ ona korwo no ndĩtĩye, no ndĩtĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na angĩkorwo no ndĩyambararie, no ndĩnenehie, no ndĩtũgĩrie, ti niĩ, nĩ tondũ wa Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ nĩ mageragia gwetherera, na no njĩra cia gwetha, nĩgetha andũ makinye metha-inĩ ya mũnene, ya mũthamaki. Nĩ gũkorwo na broker ciĩ harĩa ũguo, nĩ gũkoragwo na agent ya gũkwĩra nĩ megũgũtwara, ndũkanamake. Ũngĩona wambĩrĩria kũgĩa na ma-agent makuga nĩ niĩ ndatũmire ng'ania ingĩre gĩtĩ-inĩ, nĩ niĩ ndatũmire gĩthiri akinye harĩa, nĩ niĩ ndatũmire Wangari aikarĩre gĩtĩ kĩu, ũkamenya nĩ ũnenehire. Mwathani arogocwo. Na ndũngĩkĩneneha hatarĩ na ũũgĩ wa Ngai, na hatarĩ na ũmenyo wa Ngai, na ndũngĩnengerwo rũũru ũrĩithie, wĩcirie. Theophilus Church na area erungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa.
tuhoe hamwe twagwitigira muno wewe tulire thi na gatagati ukimeria ruciaro ruothe andatha na kora ria matakuiguaga ukiigwe kamukayo munene we niwe twetigira gaturume kareriri we niwe twathaitha gaturume kareriri riria Israeli makwĩhirie wamoragire na nducoke na thutha twaguthathaia na gugwĩtigĩra tugiguthaitha gaturume kareriri. Na oroho makeria Archbishop John Githiri aturute na atugaire kiugo kia Ngai mutura muoyo. Firaoni uyu tung'ethanĩire haleluya maria rikana Musa uguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano ona Isiraeli rĩacaya Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a ugai kũhang'a nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani nĩ gwĩtigĩra Ngai nĩ kwambararia Ngai nĩ gũtwarana na Ngai no nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firaoni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa ĩtatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndukanatire na Ngai arokũrathima. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Haleluya. Mwathani arogocwo muno mukiriega tungata na ngombo cia wira wa Mwathani mwiho na mwina thayo wa Mwathani na mwina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai ni tondu wa kumenya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ni ahonoketie na akahotanĩra na nganyiha muno mugambo-inĩ wake. We karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na ndukae kũrora mathaa maitũ nĩ mega, ndukae kũrora ndagĩka citũ nĩ njega, ndukae kũrora mahinda mena mwene, no ndagĩka ĩno Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroambarara mũno. Tagwo Archbishop John Githiri na ndungataga Ngai nĩ kũmwenda na ngaraha wega wa Ngai nĩ tondũ nĩ nyonete wĩ mũingĩ mũno maũndũ-inĩ mothe. O harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire, arĩa tũnyitanĩire nao, arĩa tũrĩ nao, arĩa marĩ mabũrũri matiganĩte, mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, Theophilus TV, inyuothe nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni na ngamwĩra mwĩ karibu sana nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai, tũthomanĩre kiugo kĩa Ngai, twaranĩrie mũgambo wa Ngai na nĩgetha tũthiĩ na ũũgĩ wa Ngai na tũmenyereirwo nĩ Ngai. Tũtanaingĩra ciũria-inĩ cia kũmũria mũhana atĩa, wikendi ĩrahanaga atĩa, rekei tũtherie kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gũkorwo tũrĩ ho, tunyitanire athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na arĩa othe Ngai atwĩhokeire gũkorwo tũrĩ ho, na arĩa matuĩtwo matigari ma wĩra ũyũ na arĩa matuĩtwo matigari ma wĩra wa Ngai nĩ itugĩ na ngombo na ndungata cia wĩra wa Mwathani. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya
ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twatherie kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na twakĩneana moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Thambia na ũtherie nĩ tondũ ndĩ wĩra wa moko maku. Ndirikana nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Na tondũ wĩ mwĩhokeku twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya tũnyitanĩire nao, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa aruti a wĩra arĩa ũtũhete, ngumo na ũgooci nĩ ciaku nĩ tondũ wao. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani, wĩgocithie na wĩra ũyũ, wĩonithanie wĩra-inĩ ũyũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Ngai witũ, tũkĩambĩrĩria ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ, tũgĩthiĩ na mbere twarana hamwe na ithuĩ, no tũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ũtungata ũrĩa wothe twatinda tũgĩtungata, twaũiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Joy
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo nĩ mawetha nyingĩ eheragia ruo Jehova karutorora ruothe na kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wakwa eheragia ruo karutorora ruothe na kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Aba Baba eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ karutorora ruothe na kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ũnjehererie ruo nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ our Bishop Rachel, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na thank you. Ũkĩhana atĩa wĩ harĩa ũrĩ? Nĩ ũikarĩtio wega nĩ thayũ wa Mwathani, na nĩ ũikarĩtio ũmenyereirwo nĩ hinya wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, na gũkirĩrĩria hĩndĩ ciothe nĩ kũrehaga thogora, na kũrehaga thogora ũrĩa wa ma. Roho wa Ngai witũ ndarĩ ũhinga, Roho wa Ngai witũ nĩ mũtheru, Roho wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Roho wa Ngai witũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Mũkoretwo mũhana atĩa ariũ na arĩ a ithe witũ wikendi wĩrĩkĩtie gũthira? Nĩ njũĩ Ngai nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega mũno wiki ĩno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ atũharĩrĩirie maũndũ manene, na nĩ njũĩ Ngai witũ harĩ na ũrĩa arenda na ithuĩ. Kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩarĩ iria-inĩ gĩokĩte nĩ tondũ wa arutwo kũmekĩra hinya na gũtũma mataũkwo Jesũ nũ, na gũtũma mamenye nũ matwaranĩte nake, na gũtũma magĩe na hinya wa wĩtĩkio rĩrĩa kwĩ riũa ona rĩrĩa kũrĩ heho, rĩrĩa kũrĩ ruo ona rĩrĩa kũrĩ gĩkeno, hĩndĩ ya bũthi ona hĩndĩ ya ng'aragu. Ũguo kĩgeranio o gĩothe wĩ thĩinĩ wakĩo gĩũkĩte nĩgetha gĩkũrute na gĩgũthomithie na gĩgwĩkĩre hinya, na ndũkanamake na ũmenyerere mũno, na niĩ ndũrĩte ngwĩrĩte ũguo, ndũkanagwe kĩgeranio kĩa Ngai. Na ũngĩteretha kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ na thĩna, kĩngĩkorwo ti kĩa mũndũ nĩ kĩa Ngai. Kĩa mũndũ ũngĩgwa nĩ gĩcokagĩrwo thutha wa ihinda inyinyi, kana mũndũ agagĩcokera kĩrathi. No kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ũgwati, na ũmenyerere mũno ndũgakorwo nĩ ũkũgwa kĩgeranio kĩa Ngai, tondũ kĩu ũngĩgwa nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũgwati-inĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ aromũtuga. Niĩ nĩ ngoretwo na thayũ na ngakorwo na gĩkeno kĩa Ngai,
na andũ arĩa othe tu matwaranĩrie nao na thimũ na nĩ kwarema tondũ nĩ ndageria ndaremwo. Ndũkaigue wĩna thĩna ũigue ũiganĩire. Twambĩrĩirie ũtungata o harĩa twambĩrĩirie na ndungata ya Ngai Reverend Rachel kana our Bishop Rachel, na twakorwo tũtindĩkanĩte na maũndũ ũrĩa moima na ũrĩa mahana, na twakorwo tũgĩkĩruta wĩra ũrĩa Ngai agwathanĩte. Ona arĩa megũkĩte njatha-inĩ inyuothe Ngai amũrathime, nacio mathethũkire ndũkae kũmaka no ũgũka hĩndĩ ĩngĩ, tondũ nĩ twakinya tũrĩ acerere hanini na tũtiuma toro tuma wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, na nĩ wega kũgocithia Ngai nĩ tondũ wa wĩra wake. No arĩa magĩkirĩrĩirie Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na gũkirĩrĩria kũrehagia ũtorania mũnene, gweterera kũrehagia ũtorania mũnene. Nĩ kuima na andũ maigana ũna marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar mekwendaga njarie nao, nĩ kwarema. No ingĩrĩkia hihi nyone no hote kwaria na andũ erĩ atatũ, Ngai witũ no ekũndeithia, na kũngĩrema ndũkaigue wĩna thĩna. Ũguo ti thimũ ciaku ndĩraigino na ndingĩkũrĩra, we ona nĩwe ũngĩnjũrĩra. Nĩ kuma na andũ tu matwarie nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Spain, ndinahota kwaria nao. Nĩ kuma na andũ nyuma njarie nao, ngurubu twaragia nayo ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, ndinahota kwaria nao. Ũmũthĩ ndatuĩka mũremi wa thimũ, na nĩ njũĩ tondũ ndĩmwandĩkĩire na ndamwĩra no tũkwaria na inyuĩ. Ũguo mũtikamake na mũtikae kũigua mwĩna thĩna. Andũ arĩa othe onao marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa othe ngwĩraga nĩ ngũkũhũrĩra thimũ, nĩ ngũgwĩta kana ũnyandĩkĩre message. Wandĩka message nĩ ndirikanaga tũkwaragia atĩa na ngakĩmenya harĩa tũgũkinyĩtie ũhoro, na ũhoro ũcio ũgathiĩ na mbere o wega. Rĩngĩ nĩ muonaga ona ndoka kanitha-inĩ no ndĩmũtungataga ngĩcũngaga, na nĩ njũkaga biũ na ti kwenda nĩ mĩnoga. Rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ ũnogire biũ, na kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai kĩendaga o ngoro ya o mũndũ o kĩande tu gĩa kũrĩrĩra, moko ma kũnyitĩrĩra. Mũndũ ũcio na angĩũka ũmuone tu ndagĩka ĩmwe tu agwetereire mathaa mothe, ũmuone tu ndagĩka ĩmwe tu, mũhoe mwaranĩrie, ngoro ĩyo nĩ inũkaga ĩngenu na ĩgaikara ĩcanjamũkĩte. Nĩkĩo wonaga ona ingĩtukĩrĩrwo no nginya ndĩrĩũka kanitha-inĩ ngwĩrĩte ũke, tondũ nĩ njũĩ nĩ wega kũhingia kĩrĩko. Ona gĩacererwo nĩ njũĩ no hingagia kĩrĩko, nĩ ngeragia tu harĩa ngũkĩhota. No andũ arĩa magĩkuaga ngoro makainũka, mũtikamake na mũtikage gũcoka rĩngĩ, mũke rĩngĩ na rĩngĩ. Ũtamerithĩtie rĩ, o Mũgĩkũyũ akiuga ndatigaga kũhanda, ithuĩ andũ a Ngai tũgũkua ngoro. Ũguo Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wokirĩrĩria wanyu, na o rĩrĩa ũingĩririe magũrũ maku kĩgongona-inĩ kĩu, wakinyangithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ kĩu, noguo ũhonire, noguo ũririkanirwo nĩ Ngai, tondũ rĩu nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ akũrathimĩte, na gũtirĩ mũndũ njiraga kana mũndũ njĩkaga matharaũ kĩgongona-inĩ. Andũ othe nĩ a Ngai witũ, mũndũ wĩna indo, mũndũ ũtarĩ, mũndũ mũtongu, mũndũ mũthĩni, othe nĩ a Jesũ witũ magocithagia Ngai. Mũndũ mũceke, mũndũ mũraihu, andũ a mĩthemba yothe arĩa maingĩragia magũrũ mao kĩgongona-inĩ kĩu, nĩ njũĩ aingĩ ao nĩ mainũkaga maiganĩrĩte, tiga arĩa magĩkorwo marĩ mĩtego-inĩ ĩtiganĩte. No arĩa makoragwo me kiugo-inĩ kĩa Ngai na arĩa makoragwo me wendi-inĩ wa Ngai, ona twaga kuona na mathaa maingĩ na ndagĩka nyingĩ, nĩ njũĩ nĩ mũinũkaga mũiganĩrĩte. Ũguo Ngai amũrathime, na nĩ njũĩ ona rũciũ na ndakorwo nĩ ngakorwo njatha-inĩ ndigakorwo kuo mathaa maingĩ, tondũ wa mĩcemanio ĩgĩtiganĩte ya kanitha. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. No mũthenya wa Thursday Ngai etĩkĩria, nĩ njũĩ no ngorwo ndĩ kũu mũthenya wĩ wothe. Ngai etĩkĩria na Ngai ahotithia, na ũndũ ũcio wakorwo umanĩte na kũrĩ Ngai. Ithuĩ nĩ tũbangaga, no Ngai witũ nĩwe ũkinyanagĩria. Na ndũkanaingĩre kanitha-inĩ tondũ nĩ wanjaga warie ũru, kana ũigue ũrakarĩte, kana ũigue ũnogete, kana ũherithĩtio wĩ nyũmba-inĩ ya thoguo. O nawe mathia Ngai, hoya Ngai, thaitha Ngai, na wĩtĩkĩrie Ngai kũu, tondũ nyũmba ĩyo ti ya gĩthirĩ,
nyũmba ĩyo ti ya Wangari, nyũmba ĩyo nĩ ya Ngai, na Ngai ũcio nĩwe wĩtĩkĩtie, Ngai ũcio nĩwe njĩtĩkĩtie, Ngai ũcio nĩwe wendete, Ngai ũcio nĩwe nyendete. Ũguo woka na wanjaga kana na waga Bishop Rachel ũkaigua wiganĩire na ũkamenya wĩ nyũmba-inĩ ya thoguo, na ũrĩa wothe ũkũbangĩte gwĩka no wĩke, ũrĩa wothe ũkũbangĩte kũhoya no ũhoe, gũtirĩ ũndũ mũndũ akoragwo agĩrĩrĩirie. Mũtikae kwĩhoka mũndũ mũno, tondũ rĩngĩ wĩra nĩ ũrĩthiĩ ũnenehe, na rĩngĩ ũremwo biũ, ona nĩmo nĩ gũgũkinyĩra harĩa ũrĩ. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩnyararĩte, na ndũkaigue wĩmenete. Aca ndũkaigue wĩmenete ona hanini, kana ũigue wĩ mũmene. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikoragwo na handũ ha kũnyarara mũndũ onaũ. Kĩrĩa ngoragwo ndĩna kĩongoro-inĩ yakwa na mũndũ ũrĩa thũire no Saitani, tondũ Saitani ti mũkuĩra mũtharaba-inĩ, no mũndũ wothe wĩ muoyo ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ngoro ĩyo nĩ ndĩramĩbatara mũno, meciria macio nĩ ndĩramabatara mũno. Ũguo ũngĩũka ũnjage ndũkaigua kĩrakara, ndũkaigua kĩnoga. Ũngĩthiĩ wage ndungata ya Ngai ndũkaigua kĩnoga, ndũkaigua kĩrakara, ona ndũkae kwaria ũru. Cokeria tu Ngai ngatho, to gũkorwo wendi wa Ngai uma ũkinyithie magũrũ maku kũu. Kĩgongona gitũ Ngai witũ nĩ akĩũĩ, na kĩgongona kĩ moko-inĩ ma Ngai. Ona arĩa metĩagĩra kuo no wĩra wa tũhũ, arĩa meyambaragĩria kuo no wĩra wa tũhũ, arĩa meyonagĩra kuo no wĩra wa tũhũ. Gĩkĩ kĩbataraga mũndũ ũrenyihia, mũndũ ũrathĩkĩra Ngai, mũndũ ũrathikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai. Na ithuĩ tũtikoragwo tũhingĩrĩirie andũ arĩa megũka gũtuona. Andũ nĩo metumagĩrĩra, tondũ kuona ng'ania mbici na waca. Ithuĩ tũtikoragwo na maũndũ macio. Twĩna Reverend Rachel, na angĩkorwo wanahingĩrĩrio ndũkanaigue thĩna, ti ithuĩ twakũhingĩrĩirie. Angĩkorwo wanagirio kũnyona, ti niĩ ndakũgiririe kũnyona. Angĩkorwo wanagirio kuona Reverend, tiwe wakũgiririe gũkuona. Ũguo ũcokie ngwatanĩro yaku na Ngai wega, nĩgetha Ngai akũrathime. Mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, na ithuĩ tũhunjagia kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, na nĩ twĩtĩkĩtie Ngai, na wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ ruo, nĩ ũrĩ ũũgĩ waguo, nĩ ũrĩ ũmenyo waguo, na nĩ ũrĩ ũtaũku waguo. Na andũ arĩa tũhete wĩra Ngai witũ nĩ amũĩ, tondũ na ithuĩ nĩ Ngai ũtwĩhokeire, na ithuĩ tũkehokera. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa twĩhokeire wĩra marute wĩra na meciria matheru na ngoro theru, mũkĩmenyaga wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marahunjia online mũthiĩ na mbere na kũhunjia, arĩa marahunjia makanitha-inĩ mathiĩ na mbere na kũhunjia, arĩa metĩtwo nĩ mwĩto wa Ngai, ti arĩa maiguĩte mũgambo wa mũndũ, ona ti arĩa merĩtwo nĩ mũndũ thiĩi, nĩ arĩa merĩtwo nĩ Ngai ĩka ũũ no. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na wĩna hinya mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna thayũ mũingĩ na gĩkeno kĩingĩ, na nĩnjũĩ na inyuĩ mwĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Na nĩngenaga ona rĩrĩa rĩngĩ twaremwo nĩ kũingĩra ta rũcinĩ, nĩ ũkoraga andũ no manyitĩrĩire kĩgongona kĩa Ngai, ũkamenya ti itherũ andũ aya ti gwĩthura methurĩte, ti itherũ andũ aya nĩ kwamũrwo mamũrĩtwo, tondũ mũndũ ũrakirĩrĩria na mũndũ ũromĩrĩria na mũndũ ũranyitĩrĩra, andũ acio marĩ atatũ nĩ andũ a magegania mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Jesu athiĩ wĩra wanyitĩrĩirwo nĩ atũmwo, na manyitĩrĩire nĩ tondũ nĩ marĩ well trained, nĩ marĩ andũ athomithie wega, na mathomithĩtio maũndũ na njĩra ya kiugo kĩa Ngai, na nĩ monagio kũhoya. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩrĩa monagio kũhoya, nĩ mamenyaga thiri ya mahoya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndũkanaiguĩre mũndũ ũiru, ũngĩkorwo nĩ mũthĩ tũkwaragia na ndungata ingĩ cia Ngai, ngamera he hĩndĩ ndathire kũndũ na nĩ niĩ ndetereirwo hoithie, nĩ niĩ ndetereirwo hingũre nyũmba ĩyo haha Karen, nĩ ithuĩ twetereirwo. Na tene mũndũ nĩ akoragwo na gũtangĩka kwa meciria,
akarigwo atiriri andu ame manyumba maya ndikawe ni wakorwo guo andu ame manyumba maya manene ni mahonokaga ni moyi Ngai likuria ndetiru thikahingure nyumba ta mutungatiri ngira andu metware mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngikora mwene nyumba na muthuri na mutumia na muiritu wake ndota yake na UK umuthi koragwo ku Manchester. Bwana asifiwe sana. Twetwara mbere ya Ngai ni ndanogire mbere yao ngirikia ndigago atiriri kaini mahoya makwa mathira na riu atia kaini ciugo ciakwa cia kwira Ngai cia nyiha atia. Bwana asifiwe sana. Undu ucio ndenda gukwira ndukanaire mundu uhonokio-ini, ndukanaire mundu kiugo-ini kia Ngai, na ndukananyarare mundu kiugo-ini kia Ngai. Na ninguikara hau uguo ta ndagika 15 ngona ni ciathira o magithaithanaga o magitanaga. Bwana asifiwe sana. Na ni ndikirie ingigeria kurenga ihoya riu na rwimbo ritirarengeka kiuga ni thengio kwi Ngai, ni thengio kwi Ngai tondu ona andu aria mari igweta ni maramathia Ngai, ona andu aria mari hinya ni maramathia Ngai. Ndukanone tari we, ndikanone tari oni andu othe aria Ngai athurite na akamura gutira makania level iria mari financially, gutira makania kuria mari materially, maramatha Ngai muthenya na utuku. Bwana asifiwe sana. Andu aria Ngai athurite na akamura ni menyihagiria Ngai ona angikorwo marathie na ndege ciao na meri ciao. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ni ngwiraga ni kuri mwiritu murata witu ukoragwo na meri ciake na kihura thimu na ndungitua mwathani arogocwo my bishop Ngai akurathime. Uguo honokio ti wa andu amwe na amwe, ni wa andu aria marerutaniria muno kumathia Ngai, ni wa andu aria marerutaniria muno kwinyihiria Ngai, ni wa andu aria marerutaniria muno kwenda Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndukana makio ni mundu ni tondu wa hinya uria naguo kana indo iria nacio. Ni kuri andu mena hinya gukira ucio recirie na hinya riria ugekora ugeciria wi mundu kuri ugakora wi kindu hatari. Bwana asifiwe sana. Uguo umiriria warahuke urutire Ngai uyu wira kwi muthenya gutanatuka. Muthenya wa Sunday ni twathomire kuria jatha-ini na ke level ri githoma kuria 44 na Ngai witu ni mwihokeku, na ni twathomire thiini wa ibuku ria Isaia 48 na tuli thiini wa ibuku ria kuguririo riu, na ni ngwendaga twambe tucoke hanini muno thiini wa Isaia 48. Na Isaia na 48 ri ndirari meciria-ini makwa no yari meciria-ini ma Ngai tondu kiugo kia Ngai, na kiugo kia Ngai ni kiugo kia Ngai. Isaia koragwo kwendwa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na riria twathomire kiugo kia Ngai thiini wa Isaia 48 wenda muhumburie hau ndikwenda tuthome yothe. Gwithia ni muonire andu a Ngai. Twathomire thiini wa Isaia 48 kamuraini ka 20 no ni twathomete kamuraini ga 12 na ni ngwendaga twambe turuge hau 20 tuingire haha kamuraini ka 15 o kautu nigetha tucoke tuingire kamuraini ka 20. Gwiciria inyuothe ni mwahumburia na ni mwakinya hau Isaia 48 kamuraini ka 15 na ucio ti mugendi ni kiugo kia Ngai. Ona icio ingi tuthoma tukoiga mugendi wa 27 ikoragwo ari kiugo kia Ngai, no ndoiga uguo ni mumenyaga haria ndumiriri iri, ni mumenyaga haria hinya wa Ngai uri. Bwana asifiwe sana. No tukiongerera laini ino nene wengi ukamenya nikio turoiga mugendi wa 4, mugendi wa 27, mugendi wa 12
nĩ njũĩ andũ akwa nĩ mataũkagwo tondũ nĩ manyitaga ũrĩa ndĩroiga. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaiah 48 verse 15, niĩ ona niĩ rĩ kwaria nĩ njarĩtie, ti itherũ gwĩta nĩ ndĩmwĩtĩte na ngamũrehe na ngatũma, gwĩta nĩ ndĩmwĩtĩte na ngatũma agacĩre mĩthiĩre-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona niĩ rĩ kwaria nĩ njarĩtie, ti itherũ gwĩta nĩ ndĩmwĩtĩte na ngamũrehe, Bwana asifiwe sana, na ngatũma agacĩre mĩthiĩre-inĩ yake. Gwĩtwo nĩ wĩtĩtwo na Ngai nĩwe ũgũtũma ũgacĩre mĩthiĩre-inĩ yaku. Ngai nĩwe ũgũtũma ũgacĩre wĩra-inĩ waku. Ngai nĩwe ũgũtũma ngacĩre ũtungata-inĩ wakwa. Kĩheo kĩu wĩna kĩo kĩnyinyi ndũkae gũkĩira na ndũkae gũgĩtharao, tondũ gwĩtwo wĩ mwĩte nĩ Ngai na Ngai nĩwe ũgũtũma ũgacĩre ũnyinyi-inĩ ũcio waku. Ngai nĩwe ũgũtũma mwĩto ũcio gwĩtĩte naguo ũkinyanĩre. Ndũkanae kuga niĩ ndingĩhunjia ndikinyĩte level ya kũhunjia. Ndũkanae kuga niĩ ndingĩina tondũ ndikinyĩte level ya kũina. Ndũkanae kuga niĩ ndingĩthomithania kiugo kĩa Ngai tondũ ndirĩ na ũũgĩ wa gũthomithania kiugo kĩa Ngai. Bata nĩ kwĩnyihĩria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa Ngai agoka igũrũ rĩaku agakũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩgetha ũgacĩre wĩra-inĩ wa Ngai, we mwanake ũyũ ndĩrarĩria, na we mũirĩtu ũyũ ndĩrarĩria, we mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ ndĩrarĩria, nĩgetha ũgacĩre wĩra-inĩ wa Ngai, menya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo. Nawe wamenya nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, ũkirĩrĩrie na weterere nĩ ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Na wĩra wa Ngai nĩgetha ũgacĩre nĩ ũrĩ irĩma ciambatagwo. Wĩra wa Ngai nĩgetha ũgacĩre nĩ ũrĩ mĩikũrũko ĩikũrũkagwo. Wĩra wa Ngai nĩgetha ũgacĩre nĩ ũrĩ kĩgeranio kĩnene ma. Na wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ ruo rũnene ma. Bwana asifiwe sana. No thutha wa kũhĩtũka maũndũ maya mothe, Ngai witũ nĩ ahotanaga. Tarora mahinda marĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania abatithagia Jesu. Nĩ mũmenyaga Jesu abatithia andũ matiamũmenyire. Etirwo marĩtwo mothe marĩa andũ arĩa marĩ hau meciragia. Bwana asifiwe sana. Tondũ wobatithio wa Roho Mũtheru, andũ nĩ megũkuorota na mage gũtaũkwo na marĩtwa maku. Andũ nĩ megũkuorota na mage gũkũmenya nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai ũrĩa onanĩtie thĩinĩ waku. Na Ngai agĩtũma ũgacĩre, no nginya wĩtwo marĩtwa. No nginya wĩtwo mũici, no nginya wĩtwo mwĩtĩi, no nginya wĩtwo mũrumani, no nginya wĩtwo maũndũ mothe marĩa andũ mareciria gũgwĩta nĩ megũgwĩta. Na maũndũ mothe marĩa andũ mareciria gũkwĩra nĩ megũkwĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndetaga mũndũ ũtekwarĩrĩrwo. Ngai etaga mũndũ ũkwarĩrĩrwo, ona mũndũ onake ũrĩa yarĩrĩra. Akeyarĩrĩra mbere ya Ngai, akera Ngai nĩ ũririkane nĩ ndondoiraga. Mũndũ ũrakinya handũ akera Ngai niĩ na tini ndatũmĩte andũ aya magĩo mahuma njiare, magĩo mahuma ciare andũ aya kĩrĩndĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ti niĩ, Bwana asifiwe sana, ingĩhota gũthiĩ rũgendo rũrũ ndĩ nyiki. Njĩra no tũrathiĩ nake tondũ ndigũthiĩ ndĩ nyiki. Ũcio nĩ mwario wa mũndũ ũgacĩire wĩra-inĩ wa Ngai. Ũngĩaria mĩario ya mũndũ ũgacĩire wĩra-inĩ wa Ngai, ũtagacĩire nĩ gũthira ũthiraga. Harũni ndangĩarĩirie Ngai ũrĩa Musa aragĩria Musa, ũrĩa Musa aragĩria Ngai. Na nĩkĩo kuona mũrũ wa nyina, mwarĩ wa nyina mokĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Musa, tondũ ihinda rĩa Mariamu rĩa kũgacĩra ũtugi-inĩ wa Ngai rĩtiarĩ ikinyu. Akĩrutwo nja ya hema, na Musa ndagire kũruta igongona ona rĩrĩkũ. Musa ndatĩririe wĩra, ti tondũ mwarĩ wa nyina nĩ aherithio, ti tondũ mũrũ wa nyina nĩ aherithio nĩ oragĩrwo ciana cia ihĩĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai ũgwĩtĩte na Ngai ũgũthurĩte, no tiga, Bwana asifiwe sana, gwĩciria ta wĩ mũndũ kũrĩ tondũ wĩ mwĩte. Tiga gwĩciria to gacĩire mũno, tiga kuona ta wĩ mũndũ wa bata mũno. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha.
Ngai uyu ni akũraga mũndũ na akamuhanda wega kiugo-inĩ gĩake, ugathererio meciria nĩ Ngai, ugathererio rũrĩmĩ rwaku na rũtondoiraga nĩ Ngai, mĩkĩre yaku ya maũndũ ĩgatherio nĩ Ngai. Taito ũkorwo kwanyu mũciĩ andũ matingĩeciririe, no ũhote kwaria mũgambo wa Ngai na ũiguo, no ũhote kũhanda kĩgongona kĩa Ngai na kĩhandĩke, no ũhote kũhunjĩria nake na airĩtu na athuri na atumia na mahonoke. Bwana asifiwe sana. No ihinda rĩa kũgacĩrithio nĩ Ngai, ndũkae gũteng'eria maũndũ, tondũ wateng'eria maũndũ nĩ ũkũũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Isaia 48 mũraini wa 15 nĩguo ndathoma, niĩ ona niĩ kwaria nĩ njarĩtie ari na ithe witũ, nĩgetha ũkinye hau nĩ harĩ na mũgambo ũiguĩte, nĩgetha ũkinye hau kwaria nĩ njarĩtie, kuga nĩ njugĩte, nĩ harĩ ũndũ ũiguĩte ũragũteithia, nĩ harĩ ũndũ ũiguĩte urona ti therũ biũ biũ ũyũ nĩ Ngai. Ndũkae kũnoga nĩ kũmathia kiugo kĩa Ngai, ndũkae kũnoga nĩ kũmathia wega wa Ngai, tondũ Ngai aroiga we nĩ arĩtie, na gwĩta nĩ amwĩtĩte, gwĩta Ngai nĩ anjĩtĩte. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ egũtũma ũgacĩre mĩthiĩre-inĩ yaku tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ egũtũma ũgacĩre mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ egũtũma ciana ciaku igacĩre, Ngai nĩ egũtũma ciana ciaku igagũtĩĩa, Ngai nĩ egũtũma ciana ciaku ithiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũgwĩtĩte mũthuri ũyũ, nĩ Ngai ũgwĩtĩte mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ nĩ Ngai ũgwĩtĩte ona mwana mũnyinyi, no Ngai ũyũ nowe ũrĩtũma maũndũ maku magacĩre. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Musa ihinda rĩtakinyĩte rĩa kũgacĩrithio nĩ Ngai ohorithie kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, aikaraga ũtanakĩa kũu kwa Firaũni, aikaraga arĩ o Mũisiraeli aciarĩtwo nĩ Mũhibirania na Mũlawi. No ihinda rĩrĩa rĩakinyire rĩa Ngai kwenda kũruta ciana ũkombo-inĩ akĩgacĩrithia Musa, tondũ nĩ onire mwanake ekũgimara ũyũ mũndũ ũragũtha mũndũ ngundi akamũraga mũthanga-inĩ rĩ, katarĩ mũndũ wĩna hinya, ũyũ mũndũ ũrahota gũkũrana rũrĩrĩ rwao akarũragĩria rĩ, na akanyuithia mbũri cia airĩtu. Bwana asifiwe sana. Anjetherwo maĩ rĩ, katarĩ mũndũ wohĩga. Ngai akareka ũgimare na ũgacĩre. Ũtagimarĩte ũgiaga kanitha wa Ngai no kegia no kagia nyũmba yaku. Ũguo eterera ũgacĩre, eterera wagĩrĩrĩre, eterera ũgimario nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre harĩa twathomire mũthenya wa Sunday kũrĩa thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ. Highlightaga ũguo nĩgetha andũ makaririkana na magakatch up. Umai Babyloni, ũrai mweherere Akalidei, umburanĩrai ona mũheane ũhoro ũyũ tarĩ rwĩmbo mũkũina rwa kũiguo o nginya ituri-inĩ cia thĩ. Muge ũũ atĩrĩrĩ, Jehova nĩ akũrĩte ndungata yake Jakubu. Nĩwetĩkia Ngai nĩ agũkũrĩte, nĩwetĩkia Ngai nĩ akũrutĩte handũ haraihu agĩgũkinya hau agũkinyĩtie. Nĩwe Jakubu kĩambĩrĩria kĩa irathimo ciake kĩarĩ kuma harĩ nyina na harĩ ithe Isaka. Nĩ karũgano na nĩ karũgendo, nĩgetha agacĩre rĩ, na Ngai oige nĩ amũkũrĩte rĩ, katarĩ rũgendo rũrĩ rũraihu mũno, katarĩ maũndũ ma ũhinya mũno. Tarora mĩaka ĩrĩa arutire wĩra kwa mamawe, mĩaka ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ, na nĩ ũkũnjĩra nĩ mĩaka igana, tondũ andũ moyo ũhoro wa mĩaka 14. Na mĩaka ĩno ti mĩeri yothe arĩhagwo, no ndatĩraga rũru-inĩ rwa mamawe Labani. Mwaka ũyũ ũmwe ĩrĩ ĩtatũ ĩna, ti mwaka ũmwe anoirĩrwo, anarĩo nĩ rwage, nĩguo igaga anakoma rũru-inĩ rwa mbũri akĩgirĩrĩria itikarĩo nĩ nyamũ ndĩani. No ihinda rĩrĩa rĩakinyire Ngai rĩa kũmũgacĩrithia, agacĩrithirie nginya rũciaro rwake. Mĩhĩrĩga yothe ya Jakubu 12 ĩkĩrathimwo.
mihiriga yothe ya Jakubu ikiambarario ikigacira ni tondu wa mundu umwe tu wakuite ruo rwa ruothe. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na Ngai witu aroturirikana. Nitukuma weru-ini, nitukuma tweherere Akalidei, nitukuma Babuloni. Babuloni ngira andu a Ngai ni itura ria kuoha andu miaka 70 na riohete nginya uthinjiri. Ona umuthi uyu uthinjiri ni muohe thiini wa bururi wa Kenya na kwi maundu itaretikania namo mari andu maretikania namo. Nie ndithomagira kiugo ti guthomerwo. Bwana asifiwe sana. Nawe tuika mundu wa gwithomera kiugo no ti guthomerwo. Tiga gucaririo Ngai wa kuhonia bururi wanyu. Wicaririe Ngai wa kuhonia itura ririo ri. Wicaririe Ngai wa kuhonia mucii waku. Wicaririe Ngai wa kuhonia bururi waku. Tigai. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kweheranira ari na rithe witu na Akalidei. Na ndukaine rwimbo tondu ni rurainwo tondu andu aingi kiria kimagiaga ni guoya. Kama Githiria amesema tunajua ni ukweli. No. Riri ti ihinda ria kurumirira kirindi. Riri ti ihinda ria kurumirira andu. Riri ni ihinda ria kurumirira Ngai uria we na we matherie kiugo kia Ngai. Withomere kiugo kia Ngai. Nigetha uhote kuohoka thiini wa Babuloni. Athinjiri Ngai othe ni atahe. Igongona ni ndahe. Ngianirira na mugambo munene na ndigũtigithĩria kuuga kanitha nĩ wekĩrwo gĩkabo-inĩ kĩmwe na ngĩmwĩra mothamaki nĩ mekũgayũkana. Mũmenyagie thamaki ũyũ nĩ wa mwena ũrĩkũ na ũyũ nĩ wa mwena ũrĩkũ kũringana na ciĩko cia mũthamaki wanyu mũkamenyaga kana nĩ wa Ngai wa igũrũ. Kũringana na ciĩko cia mũthamaki wa bũrũri ũrĩa mũkamenyaga kana arateithia Ngai. Na ngiuga mothamaki maya mothe macoke manyitane. Kanitha ũtigĩrwo hinya wa ũthamaki. Naguo kanitha umerie kĩgongona kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũkĩhenia andũ no thiini wa unabii wa mathara. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmatheria Ngai ũrĩa we. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩcarĩria Ngai. Na Ngai atũiguĩrĩre tha na Ngai atũririkane mũno. Ũguo nĩ ihinda rĩa Ngai kuonania nĩ akũrĩte ndungata yake Jakubu. Taririkana Jakubu uyu agithie kwa Firauni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Akĩmũria wĩna mĩaka igana mũthee. Ndĩna mĩaka igana rĩa 48, 148 years. No mĩaka ĩyo yothe rĩ nĩ ya mĩtangĩko, nĩ ya mĩikũrũko, nĩ mĩaka ya mathĩna. No thĩna ũyũ mũrũ wa ithe witũ ũyũ arĩaga arĩrĩire mũhĩrĩga wake wa Juda, akĩrĩra mũhĩrĩga wake mĩhĩrĩga ĩrĩa yake 12 nĩgetha ĩgacĩre. Na nginya na Jusufu ũyũ ũrorete kũmũhe gĩa kũrĩa ithe nĩ akuĩte mũrigo wake. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩega na ithaka mũno rĩa Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake amenyekane nĩ Ngai ũrĩkũ. Rĩa Ngai ũrĩa tũroiga nĩ Ngai onekane. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwanĩrĩra ngoga ya wega wa Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na hoi mĩhianano. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtigithũkania na andũ a Babuloni. Nĩ ihinda rĩa kũũra tweherere Akalidei. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ rĩrĩa akũrire Jakubu ũkombo-inĩ nĩ twerire kanitha wa Ngai na ngĩra kanitha wa Ngai andũ acio matianyotaga hĩndĩ ĩrĩa matongoragĩria werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ kĩrĩndĩ. Tondũ andũ aingĩ mainamagĩrĩra kĩrĩndĩ nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, nĩ tondũ wa kwĩhumba. Na ngĩra kanitha wa Ngai maĩ ma Ngai ti mathiru rwaro-inĩ rwa ihiga. Maĩ ma Ngai ti mathiru maĩ fresh. Na to maĩ tu nĩ maĩ horororo maĩ maingĩ. No ririkane Jeremia na akĩrĩirwo mĩgũnda na akĩrwo to mũgũnda tu
nĩ mũgũnda nginya wa mĩthabibũ. Ũguo ũtorania ũrĩa Ngai aratũtoraniria naguo nĩ ũtorania mũnene. Tiga gwĩtigĩra, tiga kũmaka. Bwana asifiwe sana. Atĩ nao matianyotaga hĩndĩ ĩrĩa matongoragĩria werũ-inĩ, nĩ atũmire maaĩ matherere moime rwaro-inĩ rwa ihiga nĩ ũndũ wao. Ona ningĩ agĩatũra rwaro rwa ihiga, namo maaĩ makĩhororoka. Ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro yakwa hinya mũno. Ndũkamakio, tondũ rĩngĩ maramakio na irio cia nda. Andũ aingĩ marahenererio na ũnene. Andũ aingĩ marahenererio na ngumo. Ngumo na itĩo cia thĩ. Ayũrũoi mũcitige ũthamaki-inĩ wa mũcitige ũhonokio-inĩ wa Roho Mũtheru. Mwĩyaũrei mwĩtĩo thĩinĩ wanyu. Rekei twĩyaũre mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Rekei twĩyaũre ngoga cia thĩ iria itarĩ kũndũ igũtororia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno ariũ na ithe witũ. Na rĩrĩ Jehova ekuga ũũ, andũ arĩa aganu rĩ matirĩ thayũ makagĩa naguo ona rĩ. Andũ aya hoi mĩhianano gũtirĩ thayũ mekũgĩa naguo. Gũtirĩ hinya mekũgĩa naguo. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Kenya na andũ a bũrũri witũ, bũrũri nyendete mũno, tigai gũteng'agĩrĩra ciama. Ngai ya ciama nĩ ĩrũgamĩte na nĩyo ĩmũbatarĩte ciama. Ngai nĩ ekuonekana igũrũ rĩa kiugo gĩake. Wethomera kiugo na wamathia Ngai hĩndĩ ĩrĩa ekuoneka. Ibuku rĩrĩa Isaia no rĩo riugĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Atĩ mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Mathai Ngai witũ rĩrĩa angĩonekana rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mathai Ngai ũyũ tondũ nĩ ekuonekana. Tiga kũmathĩrwo Ngai nĩ mũndũ. Thĩinĩ wa Isaia 55 kwambĩrĩria 6. Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Na ndirona ta mũrahighlight maandĩko macio. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atigane na mĩthiĩre ĩyo yake, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atige kũrũmĩrĩra meciria macio make, nĩ acokerere Jehova. Nake nĩ ekũmũiguĩra tha, nĩ acokerere Ngai witũ, nĩ ũndũ nĩ akiragĩrĩria wohanĩri. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩ Isaia 55 verse 6. Na ndathoma verse 6 na 7. Ngai witũ amũiguĩrĩre tha mũno. Rekei tũrũmĩrĩre uge wa Ngai na ũkenage mũno rĩrĩa ũraguũria kĩrĩkanĩro ũguo. Ũgĩetha harĩa ũrenda gũthoma, ũhoi no tahoi ndũkanamake. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mũndũ witũ nĩ ekũnyandĩkĩire nĩ Isaia 55:6. Ngai amũrathime. Maandĩko matwĩra tume Babuloni. Andũ arĩa matahirwo na makĩohwo nĩ makaire Jehova marĩ kĩoho-inĩ gĩkĩ. Marĩ irindũra-inĩ rĩrĩ marindũrĩtwo nĩ Nebukadinezaru. No Ngai akĩmera mũtikamake, ona mũrĩ o kũu kĩoho-inĩ rĩ, nĩ ndĩrathimaga irio cia mĩgũnda yanyu. Nĩ ndĩrathimaga ihiko cianyu. Anake anyu nĩ marĩhikanagia na airĩtu anyu nĩ marĩhikaga. Na ndĩrathimaga ciana ciao marĩ o kũu kĩoho-inĩ. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa itunda rĩega. Na ngona itunda rĩega nĩ rĩbacagĩrĩrwo nĩ mũrĩmi. Na itunda rĩrĩa rĩ igũrũ nĩ rĩmenyagĩrĩrwo nĩ mũrĩmi. Bwana asifiwe sana. Na riumaga haraihu. Rĩkagitĩrwo, rĩgekĩrĩrwo mesh wire, rĩkarangĩrwo,
tondu nĩ rĩrĩ na thũ nyingĩ. Ona itunda itarĩ ndĩramenya ũhoro warĩo tondu caitani arĩo wĩra-inĩ, nĩ itunda rĩrĩ rĩretwo dragon. Ndiĩ ndĩrarĩtaũkwo wega tondu rĩragĩtwo dragon, kana dragon nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Bwana asifiwe sana. Ndiĩ ndĩrarĩtaũkwo wega, na mũririkane caitani angĩkorwo nĩ aromba roboti-rĩ na ĩkaruta wĩra-rĩ na andũ ake-rĩ, atĩ no mwote kũhanda make. Ngai witũ nĩ atũteithie, na ndiĩ na thĩna no ũrĩmi wa mũndũ. Itunda rĩega rĩitagĩrĩrio thumu, rĩgaitĩrĩrio fertilizer, na mwene rĩo-rĩ akarĩmenyerera nĩgetha rĩkamũhe magetha mega. Menyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, menyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, tondu nĩ gĩetereirwo kĩ-produce kĩndũ kĩega. Ndũgaitange ũnyinyi waku, ndũgaitange ũirĩtu waku, ndũgaitange wanake waku, ndũgaitange ũtumia waku kana ũitange ũthuri waku. Menyerera, to nĩ itunda rĩega ũhetwo rĩa ũhonokio. Rĩbacĩrĩre wega, ũtigĩrĩre nĩ rĩaruta kĩndũ kĩega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Nĩ ndĩmwendete mũno nĩ tondũ wa Mwathani. Ngwenda gũkũ-highlight hanini ũrĩa kiumia gwakĩrĩ na ũrĩa twagĩthomire ithuĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, na Ngai witũ agĩgĩtũhe ihinda rĩega, na Ngai witũ agĩtwĩhokera ũtungata ũcio nĩ ũndũ tu wa gũtũiguĩrĩra tha. Rĩu ningĩ nĩ tũkoretwo tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na ibuku rĩrĩ nĩ rĩgeretie kũrũo narĩo kufa kupona. Korwo imwe mahoya-inĩ, korwo imwe mahoya-inĩ mũno, na tũkorwo twĩ maru-inĩ mũno harĩ ũndũ tũrahingĩrĩrio kũmenya, tondũ maandĩko moigĩte rĩrĩa mũkamenya ma atĩ meyo nĩ ĩkamũkũra ũkombo-inĩ. No ngĩmenya ma ndũcokaga kũhenio rĩngĩ, ndũcokaga kũhenio rĩngĩ. Ũngĩmenya ma nĩ gũkũra egũkũraga ũkombo-inĩ. Na nĩ harĩ mũndũ ũmwe ndĩrerire o tũkĩaria thimũ-inĩ, menyagĩrĩra mũno, menyagĩrĩra mũno kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku, gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra pini ciaku cia mbeca. Tondũ ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ pini ciaku cia mbeca nĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa. Ũtonga waku ũrĩa ũrĩ bengi nĩ wa gũkũ mũhuro wa riũa, na nĩ Ngai ũheanĩte, no ũkaũtiga. Nyũmba ciaku icio wakĩte nĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa, no ũhonokio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ wa magegania. Ingĩenda ũmenyerere gũkĩra nyũmba ĩyo ũikaraga, ingĩenda ũmenyerere gũkĩra indo iria wĩ nacio, ingĩenda ũmenyerere gũkĩra maũndũ marĩa monekaga marĩ value thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, na marĩa maheagwo value ya igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na ũndũ ũrĩa ũngĩgetie mũno nĩ ũhoro wa maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete. Nĩ ũkoraga onawe nĩ wagerera thĩinĩ wa maũndũ macio, na nĩ ũkoraga onawe nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩgeranio-inĩ kĩa maũndũ macio, na ndũthomaga nĩgetha ũgwe kĩgerio, ũthomaga nĩgetha ũhĩtũke kĩgerio. Nĩ tũthomete ũhoro wa kĩgeranio kĩa ndũkanacumĩkĩre kĩndũ kĩene,
na ndukanaiguire uiru kindu kiene. Ninyonete andu magicumikira kindu kiene na makaiguira uiru kindu kiene. Nituthomete thiini wa Kugurĩrĩrio 12 tugithoma tukiuga hau niho harionekaga ukirĩrĩria wa andu aria amure. Kugurĩrĩrio 14 laini ya 12 hau niho harionekaga ukirĩrĩria wa andu aria amure nio aria mamenyagirira maathani ma Ngai onaguo witikio wa Jesu. Tukiaria uhoro wa kumenyerera maathani ma Ngai na ngikwira ni tukuoya maathani meri tu thiini wa maathani maria 10 maathani andu mehagia na mationaga ta marehia. Maathani andu mekaga muthenya no tuku no matieciragia uhoro wamo, matimenyaga wega uhoro wamo, matitaukagwo wega uhoro wamo. Tukiaria uhoro wa rĩathani rĩa mbere rĩa gucumikira, ndukanacumikire kindu kiene. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio ningorire he mundu unyandikiire wega na kanjira ni umuteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na nĩ wega. Na tugithoma uhoro wa rĩathani rĩa kerĩ, uhoro wa ndukanaigĩrĩre mundu ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Ndukanaigĩrĩre mundu ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Andu aingĩ ni magereire ruo-inĩ rwa maathani maya meri ona kuma twathoma. No ihoya rĩakwa nĩ ũhĩtũke kĩgeranio kĩa Ngai. Ihoya rĩakwa nĩ ũmenye nĩ kwaria twaririe, nĩ kuga twaigire, no thomithagio nigetha ũheo degree. Uthomithagio nigetha ũheo diploma. Nĩ kũrĩ mathomithagio nigetha maheo certificate. Ũguo ithomo ciothe itigananaga. Mĩaka ĩrĩa ũgũthoma certificate ti ũgũthoma diploma. Mĩeri ĩrĩa ũgũthoma diploma ti ũgũthoma degree. No uthomaga nigetha uhituke. Mwathani Ngai witũ akũiguĩrĩre tha. Wĩogerete ruo-inĩ, wĩogerete thĩna-inĩ, wĩogerete ũhoro-inĩ wa kuna maathani maya, gucumikira kindu kiene, kuigirira mundu kigenyo. Ngai witũ akũrathime na akũhotanĩre. Na nitwathomire uhoro wa witikio wa Jesu Kristo, witikio wa Jesu. Na ngikwira uria ndakwirire uhoro wa witikio wa Jesu witũ. Bwana asifiwe sana. Andu matirenda wira uria mararuta. Andu matirehoka wira uria mahetwo ni Ngai. Ngikwira gitumi kia wirwo ni witikio wa Jesu Kristo, witikio wa Jesu. Ni tondu atumwo kuma iguru ni ithe Ngai okiria akienda kirindi, o ta uria ithe endete kirindi. Okiria akienda wira uria hetwo ni Ngai wa kuhunjia kihunjia na atekunoga na akihunia andu ngiri nyingi. Mwathani arogocwo. Akienda wira ucio, no ngienda wira ni ugiaga na witikio naguo. Ungienda kigongona ni ugiaga na tha na kio na ugakinyitirira. Ungienda kigongona ni ugiaga ruo nakio. No gikwa wina attachment na kigongona kia Ngai ni gikwaragiriria muthenya no tuku. Ni kuri andu mathuritwo mari itugi na magakorwo mari na ruo rwa kigongona. Ngai witũ amũrathime na muhithe muno na mutikae kuonekana ni thĩ ĩno. Na Ngai witũ amũtoranirie, na Ngai witũ amũhotanĩre. Ngai witũ aroririkana andu aria mari ake. Uguo ni tuthomete thiini wa Kugurĩrĩrio 14, tugathoma laini ya 12, ya 13, tugathoma laini ya 14. Bwana asifiwe sana. Na tugathoma uhoro wa maundu maria marumagirira mundu. Na nguririkanie haha confirmation ya gikuo ya Roho Mutheru. Ona riu no irahinga andu kuri mundu utatataũkwo wega, na kuri mundu uranjirire wende gukua uguo Roho waroiga. Ngiona ndanataũkwo na ndananyitani uria twathoma. Uhoro ucio raũnyandĩkĩire ira. Tutioigire mukue na tuthiĩ na hinya wa kũragana. Nĩ maandĩko moigire atĩrĩrĩ, ngicoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka. Tareke ngũcokerera rĩngĩ ndũkae kũhĩngĩka. Ngicoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga andĩka. Atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ. Handũ hau nĩ harekĩrĩte mũndũ ũmwe guoya mũno, na ti mũndũ ũmwe, nĩ andũ maigana ũna. Atĩ gũkena nĩ arĩa akuũ.
tathikiriria igwe aria mari koragwo makuite me thiini wa mwathani gwatari thutha uyu atiriu hane ho hararehe thina roho a confirm tukue niki nake roho ekuga niguo makihuruke matigana na mawira mao maritu amu maundu mao ni marumanagirira nao maria maneka roho wa Ngai a confirmite gikuo kia mundu rikitie wira gucokie thutha hanini roho wa Ngai a confirmire gikuo kia Ibrahimu tondu ni aciarite Isaka agaciara Jakubu agaciara mihiriga 12 muhiriga-ini wa Juda hakoneka muhonokia roho egukiuga niguo reke nguhe example hau nigetha unyite Ibrahimu ahuruke wira wake murito tondu ni erirwo ni gutua itha wa ruriri ugwa twikire itha wa ruriri rukigimara Ibrahimu agikura akihuruka wira murito tabecirie ni tuima hau hari Ibrahimu uhoro wa arutwa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wiguru muno amwe moragagwo ni amuthamaki Nero aria angi moragagwo ni amuthamaki Pilato aria angi makoragwo ni Herode Bwana asifiwe sana na aria angi makoragwo no he muthamaki Nero he Kaisari Augusto he Herode nenda gweta Pilato athamaki maigano nigu kurorera athamaki aciothe na maragagwo under heavy anointing ya athinjiri Ngai aria mari ite-ini mahinda-ini macio tondu athinjiri Ngai acio matingĩarĩrĩirie atumwo tondu mari ndini-ini o torio no muthi uyu gutire mundu mudini angiarĩrĩria mundu wa kanitha wa kiroho kungigwika kanitha cia kiroho ni irahingwo ciothe thiini wa thi dini ni rohingi hura nigetha dini iria ciitikiritie ihiko cia rume kwa rume ithie na mbere nigetha ona no hari mundu werigite kunjira ihi guku woka ri ni ubatie ni kuroraga makanitha maya ai tondu riria kanitha cianyu iri hingo ri muriuka guku kwanja wewe wa mwaki witu kwanja wewe wa district itu ngimwira ku ndiroko na cia hingo ciothe Bwana asifiwe sana tondu dini koragwo yathamitie kanua ni koragwo na roho wa gwathamia kanua yetereirie andu makanitha ma kiroho mahorokere kanua-ini kayo na tutirahorokera na tutirathirira moko-ini manyu na tutiracoka kwanyu ni wega mumenye uguo Bwana asifiwe sana uguo atumwo makuire moko-ini ma arutwo aimini ma athinjiri Ngai Jesu akuire moko-ini ma athinjiri Ngai nio mamuthiganire muno na nio matumire Judasi na makimune mbeca cia kanitha uguo gutiri hindi gapu-ini weri acokanwo biu dini no cietagirira makanitha ma kiroho mahingo na gwitwiragwo ni mbeca turetha niguo na kiroho ekuga niguo nigetha wira uruteke tondu na kwanyu ni muhothaga ni gukoragwo na ceci ni gukoragwo na taithi ni gukoragwo na harambe okiumia icio cianyu mutionaga tari mbeca iretha cionekaga ta cihonoku mbeca-ini icio Bwana asifiwe sana na mwabatara gwikwo deliverance muthia makanitha-ini ma kiroho mukaga utuku ta Nikodemu Ngai witũ arotuteithia na Ngai witũ arotuhotanĩra naguo kanitha wa kiroho kamerio ndigumwira hario mereirio twakinya thiini wa ibuku ria kuguririo 17 kanitha ni mumerie thiini wa raini ya gatano kuguririo 17 na thithi akandikwo ritwa ria hitho u Babuloni uria munene nyina wa maraya na maundu maria ma umaramari ma bururi ni tureheirwo maundu mo maramari ma mabũrũri mogeni umaraya wa kiroho kaingiha umaraya wa makanitha kaingiha ndikane turanyitanira ari na rithe witu uguo maundu maria ma umaramari ma bururi makarehwo makahandwo kigongona-ini kia Ngai na wandu wa Ngai na arithi na thinjiri makaga gwitaũkwo na kwimenya makoya maundu maria ma umaramari tondu mareciria nimo makuguciriria kirindi kia Ngai mareciria nimo makuhingica kirindi meciria Ngai witu ni mwihokeku Johana uyu wa kuguririo akiuga thiini wa kuguririo 21 gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru gicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru
amu iguru riria ria mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakeaga. Nĩ harĩ kĩndũ gĩkwaga, Bwana asifiwe sana, thĩinĩ wa igongona-inĩ, tondũ maũndũ mothe nĩ mekwerũhio matuĩke merũ, nigetha gũtuĩke kũrĩ na mũndũ ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa makanitha ma kĩroho, ũrĩa ũkũinamĩrĩrwo na ũrĩa ũkũheana hinya, na nĩ egũkorwo ihũrĩtie mbete ciake moko. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na mwarahũke ahoi Ngai, tondũ maũndũ ma ũmaramari nĩ mekũhandwo kĩgongona-inĩ, maũndũ mohinyanĩria na mohahami nĩ mekũhandwo kĩgongona-inĩ, na mekũhandwo andũ makĩragwo no Jesu ũrahunjio, no nĩ Jesu Justo, nĩ Jesu Bali ũrahunjio, ti Jesu ũrĩa werirĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sakayo, tondũ Sakayo nake no tonga wake nĩ aiguĩte matũhũhũ ma Jesu nyingĩ, na nĩkĩo oigire nĩ ngwambata mũtĩ igũrũ, nĩ ngũhaica mũtĩ igũrũ nĩgetha nyone Jesu ũrĩa we. Ũguo matũhũhũ nĩ mekũrekererio mũno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia Ngai, matũhũhũ nĩ mekũrekererio mũno igongona-inĩ, na rĩu ndũkarũmanĩrĩre na matũhũhũ maya, wĩthomere kiugo kĩa Ngai mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩmenyere mũgambo wa Jesu mũrĩithi, matũ maku reke mende kũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Ĩnĩ ũyũ nawe no wĩringĩre kĩama, ona kũruga ngima kĩrĩ kĩama, gũthiĩ kũgũra mũtu, ũgakũhagĩra maĩ magatherũka, ũgathogothania mũtu ũcio, ũgatuĩka ngima ũkarĩa ũkahũna ũgakoma, kĩu nĩ kĩama. Bwana asifiwe sana. Gũkera nyeni na ndwĩtinie ndwara, kĩu nĩ kĩama. Arahũkai ariũ na ithe witũ, arahũkai ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, andũ a Mwathani arahũkai, nigetha mwĩmathĩrie ũthamaki ũrĩa wĩ wa Ngai, tondũ maũndũ ma ũmaramari nĩmo mahandĩtwo kĩgongona-inĩ. Andũ nĩ maraga kũrutwo kiugo kĩa Ngai nigetha kũrekererio ciama na morirũ. Andũ mateng'eranĩtie na ciama, no andũ matiratengerania na kũrutwo na gũthomithio kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ na kĩohoraga kahora kahora. Na nikio Jesu aiguire akĩra Saitani nĩ kwandĩkĩtwo Saitani, mĩgate ĩno ũrahenereria andũ nayo, mbahaca icio ũrahenereria andũ nacio cia brown, icio ũrahenereria hunjia nacio, mĩhothi ĩno ũrahenereria andũ a Ngai nayo, nĩ kwandĩke towe gĩtũria mũndũ muoyo. Bwana asifiwe sana. To mũgate ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo kĩa Ngai no gĩgũtũrie muoyo. Manyũmba maya Saitani ahaicirie Jesu Kristo amuonie mothamaki mothe ma thĩ, nĩ twathomirie ũhoro ũcio. Timo gĩkeno nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Babuloni umenye nĩ itũũra rĩohetwo na ũmaraya, nyina wa maraya, na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari ma bũrũri. Maũndũ mo maramari wa bũrũri maingĩrĩtio kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo kuona Jeroboam wa Nebati omire guoko nĩ kwenda kũrũgama ithenya-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, handũ haikare wabici-inĩ yake ya ũthamaki. Athamaki nĩ maikare ta athamaki, magavana maikare ta magavana, ahunjia maikare ta ahunjia, o mũndũ arute wĩra ĩrĩa-inĩ ĩrĩa yake. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai. Gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire gĩkuũ kĩoneke kĩa mũndũ wa Ngai ũrĩa woimĩte Juda. Gĩkuũ gĩake kĩonekeire moko-inĩ ma mũthamaki ũyũ wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ nĩ aingĩrĩtie maũndũ ma ũmaramari. Kĩgongona gĩtingĩtuĩka nyũmba cia mawatho, na nyũmba cia mawatho itingĩtuĩka kĩgongona. Arĩa mahetwo hinya wa wathani nyũmba-inĩ cia mawatho nĩ maikare kũu na matungate na marute wĩra ũcio nĩgetha magocithie Ngai. Arĩa nao mahetwo hinya gũkorwo me makanitha-inĩ na maigongona-inĩ nĩ marute wĩra ũrĩa Ngai witũ athanĩte na ũrĩa Ngai witũ oigĩte, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai witũ wonekane.
wi muthamaki tiga kwenda gutuika muthinjiri ngai wi muthinjiri ngai tiga kwenda gutuika muthamaki na thinjiri ngai aria meho makona ni wega ni mukuma moko ta Jeroboamu wa Nebati na inyuĩ ithenya-inĩ rĩa kũũma moko nĩ maũndũ manyu mekũũma na rũciaro rwanyu rũme. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ikara wabici ĩrĩa yaku. Mũndũ ũgwĩtwo gavana na senator matigacirithio, na ndanakwĩra ũguo rĩngĩ, matigacirithĩrio nĩ Ngai kwaga kũhunjĩria andũ mahonoke. Magacirithĩrio nĩ Ngai kũiya indo cia kwanti na kwaga kũrora mathukuru na kwaga kũrora mathibitarĩ, kwaga kũrora ciana cia ndigwa iria ciĩna mathĩna, kũrĩa kwĩna moritũ, kũrĩa mbeca cia bara, magathinga na thimiti handũ harami nigetha cioneke cia kũrĩa. Macio nĩmo maũndũ marĩa magacirithĩrio. No ndakerwo we senator ndakũnengerire mĩoyo ũkĩroria kũ? Akorio ndakũnengera wabici rĩ kĩahũthĩra ya gwitũ Kiambu, ndakũnengera wabici ya Kiambu nĩ atĩa wekire? We MP witũ mũtumia nyendete mũno gwĩtwo Gathoni, ndakũnengera gĩtĩ gĩa Gĩthũngũri wekire atĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndarutire wĩra mwega, nĩ ndathaitĩire andũ arĩa manyuaga njohi, nĩ ndathaitĩire mathukuru, nĩ ndarũĩrĩire ciana iria ciĩna mawathe, agakĩrwo we kĩhĩtũke. Na kũrĩa ndagetwo mathĩ agetwo marĩtwa make merĩ. Bona ndahũthĩra acio tondũ acio nĩ wakwa, mũndũ ahũthagĩra andũ ake. Bwana asifiwe sana. We gavana witũ Kimani wa Matangi, ndakũnengera Kiambu County rĩ wekire atĩa nayo? Nĩ warutire wĩra ũrĩa wagĩrĩire wa wabici? Nĩ ndarutire kana ndiarutire? Rekodi ĩho. Bwana asifiwe sana. Na niĩ gĩthire thiĩ ndĩihũrĩtie na karahau na thũmbĩ, ndakũnengera rũru rũrũ rĩ nĩ warũrĩithirie wega? Niĩ mũndũ ndathinĩkanirie hau rĩ kĩahũthĩre o mũndũ ũmwe haha. No Tirisa Mũcume tondũ oigaga andũ acio nĩ matata, njĩrwo ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũthinĩkania. Mũndũ ũrĩa ndathinĩkanirie hau kĩgongona-inĩ kĩu wanengerete rĩ no nĩ mũndũ ĩritũ tondũ atũraga ndirikanagia maũndũ marĩa itathomithĩtie. Ndonete kaũndũ kau harĩ Reverend Lecho tũkĩririkania maũndũ marĩa tũtathomete. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, njĩrwo ndwagĩrĩirwo njirithĩrio wĩra ũrĩa hetwo na wabici ĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. We ohetwo wabici ya ũrutani ya warimũ, ndakũnengera gĩtĩ kĩa principal rĩ kana kĩa deputy principal wekire atĩa nakĩo? Nĩ watuagĩra ciana cira na kĩhoto, nĩ waingataga ciana ciene thukuru nĩ tondũ wa ũiru. Niĩ ndamaingataga tondũ rĩrĩ ndonaga ciana icio nĩ cia wana. We ũgacirithĩrio wabici ĩrĩa ũhetwo nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona ni ngacirithĩrio wabici ĩno hetwo nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tũrore rĩu mũndũ ta Margaret Oliverson, ndakwĩhokera mũthuri ũrĩa ndakwĩhokeire rĩ na tondũ ti wa rũthiomi rwaku rĩ nĩ wamũrorire wega? Ndamũrorire wega. Nĩ ndamũrorire wega. Wamũcukaga na rũthiomi rwaku nĩkĩ ũndũ atekũigua? Tareke ahũthĩre kiugo gĩkĩ na mũtikaigue ũru tũrĩ ũrutani-inĩ. Rĩu ũyũ nĩ mũthuri namba cigana na hĩndĩ ĩyo ũraria na Gĩkũyũ tondũ waria na Gĩkwao nĩ ekũigua. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ kũria ũyũ nĩ mũthuri namba cigana na Gĩthũngũ nĩ kuga atĩa tondũ nĩ mũkĩũĩ kĩrĩa hau no nĩ muone kũnyitithania ciugo icio. Ũyũ nĩ mũthuri namba cigana? Ona angĩ mamwĩtaga magarũranĩtie. Ndĩ gũkũ na mũgũthũ reke mũgũthũ ambe athiĩ nĩ ngũkũhũrĩra. Nĩ warorire mũndũ ũcio ũrĩa kwagĩrĩire tondũ niĩ ndagũtũmĩte bũrũri-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ta njĩrai atĩrĩrĩ andũ a Ngai,
kuria uyu ni muthuri na bacigana na githungu tungiuga atia o hau ri ni wacira ni tondu waho o hau ri Ngai witu ni mwihokeku menyerera kirio nengeretwo ni Ngai menyerera kiu nengeretwo ni Ngai Bwana asifiwe sana iwe nawe ri twana twaiwa sister tuoka tumithunguri ni waturorire wega ni ndonire matiraigua kiona ici ti ciana hatire wira ciana njitei na nĩ ruga yaku mataraiga Kenya nĩ ũrĩa ndandĩkĩrwo haha andũ aya kwa mũngenagia ati what number is this husband Bwana asifiwe sana Ngai witũ amũrathime this husband number what Virginia Jeroge this is husband number what mugaga nĩ mũkĩo ya andũ a Ngai eko muguti Bwana asifiwe sana na Agnes Kimani ndikwĩrĩgĩte tatwĩre akuga wewe nĩ mũthuri na bacigana na gĩthũngũ nĩ kuga ate Bwana asifiwe sana na Agnes Roman mũgũkĩra Milka Gĩtaũ tatwĩre ikuga wewe nĩ mũthuri na bacigana na gĩthũngũ Hallelujah Uguo wabici thĩinĩ wa ũrutani nĩ ndina mbara na mũndũ wĩra ũcio hetwo nĩ Ngai nĩ ũgacirithĩrio mĩoyo ĩno nengeretwo nĩ Ngai nĩ ngacirithio nĩ tondũ wayo gĩthirĩ ndakũnengera Gertrude Priscilla rĩ nĩ warĩithirie ngoro ĩyo nĩ ndamĩrĩithirie nĩ wamũmenyereire nĩ ndamũmenyereire Bwana asifiwe sana tondu niguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai ndakũnengera God child rĩ mwakinyanĩrie kũ njuge God child ndamũtiganirie tondu nĩ arugire mbere ya ndarama gĩthire Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno Hallelujah Ngai amũrathime na mwĩke wega ndakũnengera Lois Ndamaiũ rĩ wekire atĩa Hallelujah Ngai he anja ya gũgacokia igũrũ rĩa ngoro ici no ngĩenda gũtuĩka mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe nĩ tondũ kĩheo nĩ muoyo nĩ ndona no mũrageria husband na bahuoti nĩguo George Kelly eroiga no nĩ hekwendaga thũngũ kangĩ kegega kahonoku mwathani erogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega ũguo maũndũ ma ũmaramari nĩ mahandĩtwo kĩgongona-inĩ na mahandĩtwo nĩ athamaki a thĩ athamaki a thĩ thikĩrĩriai ehererai kĩgongona ingĩrai wabici cianyu cia State House ingĩrai wabici cianyu cia Senate ingĩrai wabici cianyu cia MP na kũrĩa kũngĩ Hallelujah kũu nĩkuo mũgacirithĩrio nĩ tondũ wakuo mũtikae kũũma moko ta mũthamaki Jeroboamu wa Nebati akire kĩgongona kĩa Ngai Ngai agĩtũma mũndũ wake kuma Juda agĩikũrũka ihenya akĩmwĩra we nĩ wĩkĩte maũndũ mokĩgu mũno ũhoro ũcio ũngenagia mũno agĩkinyia ndũmĩrĩri akenda ikarire akorire anabii arĩa manyitanagĩra na mũthamaki nĩ akũrũ na mena ũgĩ na mena PhD mena nginya ũgĩ wa theology ugai ameni semeni theology nĩ gũthiorania mũndũ ũcio wa Ngai agĩthioranio nĩ andũ a theology akĩrwo Jehova nĩ oigĩte ogerere gwakwa karĩe na ũkanyue ĩyo nĩ theology Bwana asifiwe sana akĩaga kũigua mũgambo wa Ngai tondũ mũnabii mũthuri mũkũrũ nĩ arĩ ngwatanĩro na Jeroboamu wa Nebati
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utaigua nĩ andũ a Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Igũthiũranio mũrore na hamwe, tondũ maũndũ ma ũmaramari nĩ mahandĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũhoi wa mĩhianano na ũmaraya nĩ ũhandĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na andũ a Kenya mwarahũke mũmathie Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ tũgĩthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 na tũgakena mũno mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũgĩthomete. Nĩtũthomete raini ya 14, ningĩ ngĩrora ngĩona atĩ gwĩ itu rĩerũ, na itu rĩu igũrũ ngĩona ũrĩa ũrĩikarĩire ahana ta mũrũ wa mũndũ, ena thũmbĩ ya thahabu mũtwe, na guoko ena rũhiũ rũgĩ rwa igetha. Hau nĩ twathomire ngũcia nĩ waririkana rũhiũ, na rũhiũ rũrũ ririkana ndakwĩrire atĩrĩrĩ, nyonaga tarĩ gũikio rwaikirio. Nĩwona ũrĩa twaikagia hiũ twĩ kũrĩa, ndiriganagĩrwo nĩ ũndũ ngwetete kana nĩ ũndũ ũrĩa thomithĩtie. Thengiũ Ngai nĩ kũhe memory njega. Bwana asifiwe sana. Ũguo tarĩke tũiguĩra-inĩ ya 15, na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene, akĩmwanĩrĩra. Ta tuge atĩrĩrĩ, nĩ mũraika wĩ thĩinĩ wa kanitha, na nĩ arora mũraika wa mbara, mũraika ũgwĩtwo Mikaeli nĩ aikarĩire gĩtĩ kũrĩa, amwane, we Mike, katiguo maandĩko maroiga. Nake mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene, akĩanĩrĩra. Na thigũcia hĩndĩ ĩyo nĩ gwakĩrĩ microphone, kana tũngiuganĩrĩire atĩa? Bwana asifiwe sana. We Mike, he nyamũ twahuhaga tene gĩetagwo kĩũme. Ndiũĩ kana we nĩ ndiũĩ kũhuha kĩhũni, tondũ baba witũ nĩ atũhũraga mũno twahuha ihũni. Ndoyo kũhuha mĩrũri, ndiũĩ kũhuha kĩhũni kĩho, na Reverend Rachel nĩ akĩũĩ kwĩ ndamwĩrĩte ahuhĩre, tondũ nĩ makĩrĩithagia nĩ ahuhire kĩnene mũno. Ithuĩ twahuha gĩkĩ, na icio nĩ ciariganĩire, na kĩngĩ twekaga ũguo moko. Kĩu no kĩo ndoĩ. Rĩu tũkiuge rĩ, nĩkĩo kĩahuhĩrwo mũraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na we ndiũĩ kana nĩ woĩ kũhuha kĩhũni, George Kiari? Gochild nĩ woĩ kũhuha kĩhũni? Patricia Kinyanjui nĩ woĩ kũhuha kĩhũni? Masinyagaki nĩ woĩ kũhuha kĩhũni? Nĩ ũĩ acio ngona matiũĩ nĩ rika rĩrĩ kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ kũhuha kĩhũni. Peter Kimani nĩ njũĩ ndũngĩkorwo toĩ kũhuha kĩhũni. Haya. Na mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ akĩanĩrĩra ũcio waikarĩire itu na mũgambo mũnene, akĩmwĩra, ikia rũhiũ rwaku ũgethe, tondũ ihinda rĩa kũgetha nĩ ikinyu. Ngai, amu irio cia thĩ nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Ikia rũhiũ. Na nĩho ndakwĩrire ũririkane kũhĩndĩ twacindanaga ũrũgamĩte ũguo mwĩna rũhiũ, ũgaikia rũhiũ wĩ haraihu, rũgathiĩ rũthiũrũrũkĩte harĩa rũgwĩthecerera kaka. Na ngĩkwĩra niĩ ndarĩ wathi mũno, ndiahĩtaga na ihiga ingĩgũikĩria ũguo nĩ hinya mũno gũkũhĩtia. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ iheo cia mĩthemba mĩingĩ. Ũguo mũraika ũyũ akĩanĩrĩrwo. Haleluya. Yes. Kana kwanĩrĩra nĩ kũngĩ, nĩ harĩ kwanĩrĩra kũngĩ. Ithe ta kũrĩ ingĩ kwanĩrĩra haha. Ngwĩre, we Peter Kimani ndoĩ kũhuha kĩhũni, nĩ twahana na brother. Ndũkamake tũrĩ aingĩ kanitha. Ona Nyagaki ndoĩ. Ona ũngĩona Virginia Njĩro gĩatharĩtie yake nĩ kuona ndarĩ ageria kũhuha ona gĩkĩ. Mwaciĩtaga Mbija, ndikĩũĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ atĩ igetha nĩ ikinyu, irio ciothe nĩ irĩkĩtie kũũma buru. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 16, nake ũcio waikarĩire itu agĩikia rũhiũ rwake thĩ, nayo thĩ ĩkĩgethwo. Hau ngwĩciria nĩho twambĩte gũkinya. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthome thĩinĩ wa 17, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14, Revelation chapter number 14 verse 17. Evelyn Mwaino iganio hanini. Virginia ndakuonera kũraihu we ona bija ndũĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ mũraika ũngĩ akiuma thĩinĩ wa hekarũ ĩyo ĩrĩ igũrũ, onake ena rũhiũ rũũgĩ rwa igetha. Verse 18. Na mũraika ũngĩ akiuma haha kĩgongona-inĩ nĩho ndĩrenda mũnyite, tondũ nĩkĩo ndamba kũmũrehe haha hanini ndĩmuonie maũndũ momaramari marĩa marũgamĩte kĩgongona-inĩ, marĩa matũmĩte wĩra wa Ngai ũthahe. Nĩ mwendetie kanitha, nĩ mũnyararithĩtie wĩra-inĩ wa Ngai. Reke tũcokere hau. Na mũraika ũngĩ akiuma kĩgongona-inĩ ũrĩa wathaga mwaki, nake akĩanĩrĩra ũcio wĩna rũhiũ rũũgĩ na mũgambo mũnene, akiuga atĩrĩ, ikia rũhiũ rũu rwaku rũũgĩ. Aya mararanĩria andũ mekũraihu. Ikia rũhiũ rũu rwaku rũũgĩ, ũtue imanjĩka cia mũthabibũ ũrĩa wa thĩ, tondũ thabibũ ciaguo nĩ irĩkĩtie kwĩrua o kwĩrua. Ikia we Mike, mũraika Mikaeli, mũraika Gabrieli, njikĩria banga. Ũrenda rũhiũ rwake? Thabibũ cia gũkũ thĩ nĩ irĩkĩtie kwĩrua o kwĩrua. Bwana asifiwe sana. Njikĩria rũhiũ. Ũrenda rwake? Bwana asifiwe sana. We ndĩrenda rwa rĩrĩ rwa kũgetha magetha thĩ, tondũ nĩ marĩkĩtie kũũma buru. Kĩgongona nĩ kĩremetwo kũrũgama ta kĩgongona. Ũthamaki nĩ ũremetwo kũrũgama ta ũthamaki. Magaka igongona ta mũthamaki ũrĩa wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa gũikia rũhiũ, korwo no tũtabũkwo ariũ na arĩ ithe witũ, ndamũhoera roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Tondũ mũraika ũrĩa twathomire ũhoro wake thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8, Bwana asifiwe sana, araika arĩa 7 marĩ na macoro marĩa 7 arĩa mehokeirwo kĩgongona-inĩ, matirathama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no nĩ mareheta makerorera maũndũ marĩa marekwo kĩgongona-inĩ, makerorera wĩra ũrĩa ũrarutwo kĩgongona-inĩ, makaigua ruo, makoiga ikia rũhiũ. Ai, mambararĩria mĩhianano ndĩ haha, mambararĩria ngai ciao ndĩ haha, mambararĩria ngai cia iko kwarume ndĩ haha, mambararĩria ngai cia masturbation ndĩ haha. Mũraika ehetete nĩkĩ arona mũraika ũngĩ ũikarĩire nĩ ũndũ wa marakara maya, ũikarĩire itu, akamwĩra ikia rũhiũ. Ikia rũhiũ. Ici manjĩka cia ngano no nginya ndĩcigethe. Ikũranĩire na thawani rĩu na gũtirakũranĩka ngano na thawani. Tathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 8 kamũra-inĩ ka 7. Ũrĩa wa mbere akĩgambia gũgĩkĩgĩa na mbura ya mbembe na mwaki itukaine na thakame ikĩrekio thĩ igũrũ, nayo thĩ gĩcunjĩ gĩa 3 ĩkĩhĩa, ona mĩtĩ nayo ĩkĩhĩa gĩcunjĩ gĩa 3 kĩayo, nayo nyeki ĩrĩa njigũ ĩkĩhĩa yothe. Mũronire mĩtĩ ya inainio nĩ rũhuho ha Kĩambu ĩkagwa bara, andũ othe marekũnyana nĩ ndagĩka icio. Na tareke ngwĩre mbura ĩyo ĩkiura ndarĩ hau Kĩambu.
no ngĩhĩtũka ndakora mũtĩ nĩ wagwa nĩ wathengio mũtĩ nĩ wagwa nĩ wathengio. Bwana asifiwe sana. Ũguo araikaya me kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no nĩ magithĩtio thayũ nĩ waganu witũ, nĩ magithĩtio thayũ nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wambararĩtio kĩgongona-inĩ, nĩ magithĩtio thayũ nĩ andũ arĩa marenda kwamũkĩra ciama thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no matirenda gũthoma kiugo kĩa Ngai. Amen. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete. Take tuthome kamũra-inĩ ka mũico thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 8 harĩa 3 nĩgetha ũcokie meciria wega na thutha. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ. Nĩrathikĩrĩria. Ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Laini ya 4 mũgendi wa 4 nayo ndogo ya ũbumba ũcio hamwe na mahoya ma arĩa amũre ĩkĩambatĩra mbere ya Ngai ĩkiumaga guoko-inĩ kwa mũraika ũcio. Ũguo nĩ araika mena ũhoti, araika mena ũhoti. Ngũthomera rĩa 5 nĩgetha ũnyite mũgendi wa 5. Nake mũraika agĩcoka akĩoya gacuri kau. Ũguo arĩ kĩgongona-inĩ. Nake mũraika akĩoya gacuri kau agĩka atĩa? Agĩkaiyũria mwaki wa kĩgongona-inĩ. No rĩu araika arĩa marĩ igongona-inĩ matingĩhota kuoya mwaki wa kĩgongona tondũ nĩ ũtukanĩtio na mwaki wa Ngai ng'eni, nĩ ũtukanĩtio na mwaki wa kũngĩ, nĩ ũtukanĩtio na mĩaki yohoi mĩhianano. Kũruta mwaki wa kũngĩ ũcio ngiuga aca, kũhoya mĩhianano ĩyo nayo ngiuga aca. Tathikĩrĩria haha. Kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga aca imeni o nginya Mwathani agacoka. Tathikĩrĩria ũigue. Yathana kũrakarwo niĩ, yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩra iruga ngagakũrĩthiĩ wũi nginya Mwathani agacoka. Wĩ mũkũre ti maruga mothe ũthiaga, ona ti magongona mothe ũthiaga ati tondũ there is mighty man of God who is coming here in Kenya. Ai, ti magongona mothe ũrĩthiaga na niĩ ti mothe thiaga. Kũgũra tũthaga twayo tũu ngiuga aca imeni o nginya Mwathani agacoka. Mũini wa rwĩmbo agĩthiĩ na mbere akiuga atĩrĩrĩ, Ngai Baba twagũthaitha hiũhia mathaita kaĩrũta kĩrũrire ateithũri meku na rĩa marĩ kuo maroiga mwene wĩreho imeni o nginya Mwathani agacoka. No mũreke tuonane rũciũ, mũkwenda tũkinyie hau andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Yathana kũrakarwo niĩ, yathana gũkenwo niĩ ngarakara nĩ kĩeha na ihoru. Yathana kũrakarwo ai ngakena mũno. Nĩ wega gũthiaga vice versa wĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Yathana kũrakarwo niĩ ngakena mũno, yaka nyũmba cia ihoru niĩ ngaikara nja, ona yetanĩra ũtonga ngagakũhoya imeni o nginya Mwathani agacoka. Tathikĩrĩria ũigue. Tũine gĩkĩ kĩngĩ kana tũrĩkie tũkaina rũciũ. Ategia njukũ acio mũrerwo atĩrĩ,
Muiga mae nitithire mwehitho hau. Muriuga ngate no ifucia odasi ule imeni. Oginya mwathani agacoka. Hallelujah. Ngai witũ ndakĩmũrathime mũno ariũ na ithe witũ. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani. Tuonane rũciũ rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Rũciũ nĩ mũthenya wa Wednesday, na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, na inyuothe mũgĩe na thayũ wa Ngai, na inyuothe mũgĩe na hinya wa Ngai. Na mahoya maitũ ma mweri 5 wena, mahoya maitũ ma mweri 5 wena, marĩa magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ, nĩ tũgakorwo na baba witũ wa kĩroho Dr. Bishop Patrick Mungai Malai, niwe founder wa Calvary Temple, na nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno agakorwo hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩanyu mũgoka mũthikĩrĩrie guka akĩaria, na mũtikanatĩre. Nĩ njũĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie, na tondũ tũtirĩ twamwarika hĩndĩ ĩngĩ, tũkona nĩ wega na mũtumia wakwa tũmwarike eta baba witũ wa kĩroho na eta guka wa ciana, na tũkarĩkanĩra nĩ agoka mũthenya ũcio. Etagwo Bishop, nĩ ndagĩtarĩ Bishop Patrick Mungai, ti ndagĩtarĩ ici cia gwethera, ti cia kĩrĩa, nĩ ndagĩtarĩ original. Bwana asifiwe sana. Ona nĩnongenaga gwĩtanio na ndagĩtarĩ Dr. Bishop Patrick Mungai Malai. Ngai akũrathime na akũrathime hamwe na nyũmba yaku, na akũririkane hamwe na ciana ciaku na ũtungata waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ tũkanyitanĩra nake mweri icio 5 mahoya ma Monday prayers, na ndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ megũka wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ndona nyambĩrĩrie kũmũmenyithia tene, nĩgetha mwandĩki witũ Honorable Secretary, Senior Secretary Pastor Faith Gathoni from Ireland ongerere ũndũ ũcio wa Dr. Bishop Patrick Mungai Malai. Nĩ tũkanyitanĩra nake hĩndĩ ĩyo mweri 5 Monday prayers, na mwamũnyita ũgeni. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ ũrĩa tũrarĩira, ũmenyerere mũno. Tũgecirie ũguo ũreciria. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ amũrĩithie na amũmenyerere. Amen. Ithuĩ nĩ tũrĩ na arĩa tũngĩta, arĩa matũĩ, arĩa matũitĩrĩirie maguta, arĩa ingĩguthũkĩra kũngĩha. Ngai amũrathime. Na Bishop Jenga Calvary Temple kũrĩa Kitengera, Ngai amũrathime hamwe na nyũmba yaku. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tuonane mũthenya wa rũciũ rũcinĩ, tondũ mathaa namo to magĩtengatengera, na nĩ mwamũnyita ũgeni. Reke nyone mamũnyita ũgeni, na nyone kana Senior Secretary Pastor witũ nĩ amũnyita ũgeni. Mũtikoige mũtigwĩtĩtwo mũcemanio, nĩ mwaigua kama baba anasema ni mzuri, si mzuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũguo nĩ tũgakorwo hamwe nake, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩanyu. Ti therũ nĩ nguona he kĩhoto kĩega na kĩiganu kĩa Ngai witũ amũrathime na amũririkane. Nĩ nguona hena kĩhoto kĩega na kĩiganu kĩa Ngai amũrathime.
nĩ mũtuĩkĩte itugĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, nĩ mũtuĩkĩte kĩrathimo thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, nĩ mũkirĩrĩirie mahoya-inĩ ma hwainĩ na ma rũcinĩ, nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra rĩrĩa ndĩ kuo kana rĩrĩa itarĩ kuo, nĩ mũrutaga indo cianyu, Ngai amũrathime. Nĩ mwĩhokekete na indo cianyu nyingĩ, nĩ mũheanĩte macini cia kũhunjia, nĩ mũrũgamĩte na wĩra wa Ngai na mũtinogete, nĩ mũrutĩte maciaro manyu ma mbere, nĩ mũrutĩte icunjĩ cianyu cia 10, nĩ mũrutĩte mĩhothi yanyu na mũtinogete kana mũkaira ngoro. Andũ aya nĩ aku Mwathani, mũndũ ũrutĩte ciringi ciake 5, mũndũ ũrutĩte ciringi yake 1, mũndũ ũrutĩte milioni ciake, mũndũ ũrutĩte ngiri ciake, ngiri magana ciake. Igongona rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩrarutwo kĩgongona-inĩ gĩaku. Mũndũ ũrutĩte nyinyi na nyingĩ, andũ aya othe nĩwe makwĩrĩire mũtharaba igũrũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie nao Ngai. Mũkiumagara na mũkĩhũndũka mawĩra-inĩ manyu, kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, mũndũ wothe ũhandĩte kĩndũ gĩake mwaka ũcio ũrathirire, na mwaka ũyũ Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Nĩguona arĩ wega Ngai wa igũrũ wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmaririkana. Aya mekũruta indo ciao, na arĩa marutĩte na arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta, othe me guoko-inĩ gwaku. Arĩa mehokekete na kũruta indo ciaku kũgerera thimũ-inĩ ici ciakwa, kũgerera paybill namba-inĩ ya kanitha 41981, kũgerera akaunti-inĩ ya kanitha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Arĩa mehokekete kũruta namba-inĩ ya Reverend Rachel, Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Arĩa mehokekete kũruta namba-inĩ citũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mũthamaki, arĩa magĩte na ũgĩ na ũguũrio, arĩa matangĩatũrania na matangĩgaya wĩra waku nĩ tondũ wa mbeca, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, rĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩmenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Reke tũkinyie hau, rũciũ no tũgathiĩ na mbere na kũguũrĩrio, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. No geithie mũndũ ũcio mwĩ nake, ũcio taingĩraga woro-inĩ, no mwĩre aingĩre woro-inĩ, tũigue kiugo kĩa Ngai. God bless you. Bye bye. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Archbishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakũria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa.
tuhoe hamwe twagwitigira muno we wetũrire thĩ na gatagati ũkĩmeria rũciaro ruothe andatha na kora arĩa matakũiguaga ũkĩiguĩka mũkayo mũnene we nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie wamoragire na ndũcoke na thutha twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makeria Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firaũni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ arikana Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a. Nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai, no nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene Firaũni mũkũrũ nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa ĩtatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre na Ngai arokũrathima.